Mwathani gwathani kahotwo Ndĩngoma rũgendo-inĩ Ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Kwa inegerete mukuri ajike ule kwenda loa kwa mwaririria tukandigete no nigukorwo ndio muthini ogoro yakwa thĩinĩ muno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Gũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Namerire meia narua Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo Ndĩngoma rũgendo-inĩ Ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Kũgoca nĩ kũrĩa Ngai aikaraga na nowe wagĩrĩire kũheo kĩheo kĩu. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ manyitanĩire na Theophilus TV nĩ maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 16 mweri wa gatandatũ. Chini cheza Niko imaho Ũkai
Rekai inyuothe tumugathe na tukimuinagira Ngai ni amu ne gukorwo niwe munene wa thayu. Ni tukanyitana na Theophilus Praise Team magitutongoria na nyimbo. Turike thiini wa mahoya. We Ngai ututhikagiriria, we Ngai utwamukagiria twakaya, we Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. Ndaguthaitha tu magarurira miturire, ndaguthaitha tu macenjeria miturire, niwe ndathaitha tu. Jesu kigongona githeru, we uingiraga na mirango imihinge, we wionithanagia kuri andu aria wendete, wionithanie wira-ini uyu, wionithanie kigongona-ini giki, wionithanie biacara-ini cia andu aku, wionithanie micii-ini ya andu aku, thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Nake Bishop John Githiri ni ihinda ria guthoma kiugo kia Ngai, aturute na atugaire kiugo kia Ngai na njira ya maandiko. Maitho makwa ni mekuracurio, na ni handu hariku ta njiragia atiriri, uria utirire ni ekuracuririo ritho, ritho riraracuriria andu aria mari handu hariku. Guoya wa andu a Ngai ni iheri, no guoya wa tho nigetha igwitigire ni Ngai urekagiriria. Ngai arorekereria guoya wa tho itura igwitigirite. Haleluya. Na itura imenyete ati we ni gwitanio witanitio. Ni kiumia giki tariki 16 mweri uyu wa gatandatu kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, Bomongo Marurui along Northern Bypass. Ndukanatire. Gotirio que tabe, gotirio que tabe, Jehová gotirio que tabe, ave como cune mane, Jehová venga y molende, venga y molende. Toa kwambararia, toa kwambararia, Jehova toa kwambararia, maeka makumane. Thank you Lord. Twagutugiria muno ni tondu we niwe Ngai witu. Twakwambararia muno ni tondu we niwe mwene hinya na niwe mwene thayu. Ndetie thayu wa Ngai kigongona-ini kia Ngai. Ndetie thayu wa Ngai kigongona-ini kia mwene uhoti. Ndetie thayu wa Ngai kigongona-ini kia uria uri hinya. Ndetie thayu wa Ngai kigongona kia uria utoranagia maundu mothe. Ndetie thayu kuri athuri, kuri atumia, ona kuri anake na iritu, ona ciana nyinyi. Ndetie thayu uria utamenyekaga, uria utarie, uria ukoragwo hithiirie andu aku Mwathani. Ndetie utorania waku thiini wa kigongona-ini giaku ni tondu ni uri hinya ona ni uri uhoti. Ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume na ndaria thayu ni tondu wa uhotani waku. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Twatheria kigongona giki na twakiamura na thakame ya gaturume. Twaria thakame uri uri hinya, thakame iri uhoti. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Twambararia moko maitu na iguru, twiga thayu ni waku. Twetia thayu Mwathani, twetia thayu ngoro-ini, twetia thayu meciria-ini, twetia thayu mĩĩrĩ-inĩ ĩno itu. Rĩngĩ nĩ tũtukanagĩrwo, rĩngĩ nĩ tũtukanagio, no nĩ ndetia thayu. Ndetia thayu ũrĩa umanaga na kũrĩ we.
Rĩngĩ maũndũ nĩ matũkĩraga na magatũkĩra hinya mũno, no ndetia thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngoro-inĩ cia athuri, cia atumia, anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ona kũrĩ niĩ na kũrĩ kĩgongona gĩkĩ twĩhokeire, ndetia thayũ mũrĩithi mwega. Mĩciĩ-inĩ itũ ndetia thayũ baba kĩgongona kĩa ma. Arĩa moinjugaga thayũ na arĩa matharagia thayũ wa ngoro na wa kĩgongona me guoko-inĩ gwaku, no ndetia thayũ ũrĩa ũtũranagia mbara. Ndetia thayũ wa ũhotani waku, ndetia thayũ na hinya waku mũrĩithi mwega. Arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri ma na nja ndametĩria thayũ. Arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndametĩria thayũ. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa online ndetia thayũ na ũtugi wa Ngai. Arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ iũrũ-inĩ thayũ wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Ndaria thayũ meciria-inĩ manyu, ndaria thayũ ngoro-inĩ cianyu, ndaria thayũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndaria thayũ kũrĩ nĩmĩ-inĩ cianyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki we ũthamakaga thĩ ĩno yothe, we mwene thayũ na mwene hinya, we mwene ũhotani, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno, nĩ twakũnenehia mũno, na twanĩrĩra twaiga thayũ nĩ waku Ngai. Thayũ nĩ waku Ngai, thayũ nĩ waku Ngai, thayũ nĩ waku Jehova, thayũ nĩ waku mũrĩithi mwega, thayũ nĩ waku mwene ũhoti, thayũ nĩ waku mwene riri, thayũ nĩ waku mwene gĩkeno, mwene ũhotani, thayũ nĩ waku. Nĩ twagũtũũgĩria mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno, twaria thayũ kĩgongona-inĩ, twaria ũhotani kĩgongona-inĩ, twaria hinya waku kĩgongona-inĩ, twaria thayũ mũrĩithi mwega. Rũthĩrĩria kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, tũkĩanĩrĩra na tũkĩaria thayũ. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ twetia thayũ, thĩinĩ wa matũũra-inĩ twetia thayũ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku twetia thayũ. Thayũ, thayũ Jehova, Jehova, Jehova Ngai mũtũũra muoyo, we ti itherũ nĩwe Jehova, na torĩa ũtũũraga nĩwe Ngai, torĩa ũtũire nĩwe Ngai, torĩa ũikaraga nĩwe Ngai, torĩa ũhotanaga nĩwe Ngai, torĩa ũrũaga nĩwe Ngai. Nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene ũhoti, nĩ thengiũ mwene hinya, nĩ thengiũ mwene ũhotani, nĩ thengiũ mwene riri, nĩ thengiũ mwene ũgima wa mwĩrĩ. Arĩa marwarĩte ndetia thayũ, arĩa arwaru ndetia thayũ, mĩrimũ-inĩ ndetia thayũ, maruo-inĩ ndetia thayũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, huho-inĩ ndetia thayũ, mbara-inĩ ndetia thayũ, makũmbĩ-inĩ ndetia thayũ, ng'endo-inĩ ndetia thayũ. Thayũ waku nĩ thayũ ũtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũharũrũkagia hinya, we ũrekagĩrĩria ũhotani, ndetia thayũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Arĩa mekũingĩra na mũrango ũyũ matarĩ na thayũ, reke makore thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Arĩa twĩ kuo twĩ na thayũ, nĩ thengiũ nĩ kũrekereria hinya wa thayũ, nĩ thengiũ nĩ kũrekereria ũtorania wa thayũ, nĩ thengiũ nĩ kũrekereria hinya wa thayũ, nĩ thengiũ nĩ kũrekereria thayũ maruo-inĩ, nĩ thengiũ nĩ kũrekereria thayũ mahiga igũrũ, nĩ thengiũ nĩ kũrekereria thayũ mĩigua-inĩ, nĩ thengiũ nĩ kũrekereria thayũ ng'endo-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, mwene thayũ amũkĩra ngumo na ũgooci, mwene thayũ amũkĩra ũtorania, mwene thayũ amũkĩra hinya, amũkĩra ngumo na ũgooci. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga Ngai, gũtarĩ ũngĩ ũngĩthamaka gĩtĩ kĩrĩa ũikaragĩra, gũtirĩ mũthamaki wa thĩ ũngĩgĩikarĩra. Nĩ gĩtheru gũkĩra indo ciothe cia thĩ, nĩ gĩtheru nginya gũkĩra riũa, nĩ kĩrĩ hinya na ũhoti. Gĩtĩ gĩkĩ kĩiyũire thayũ, nĩ twakũinamĩrĩra mũikarĩri gĩtĩ mũnene, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtatũ mũtheru mũtũũraga mũnyitanĩte, mũtũũraga mwĩ ngwatanĩro. Ndaria wendo kĩgongona-inĩ, ndaria wendo wa Ngai kĩgongona-inĩ, ndaria thayũ wa Ngai kĩgongona-inĩ.
hinya na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩonekana mahinda-inĩ marĩ mothe. Roho wothe wa wara, roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa nyoka nĩtwaugĩrĩria kĩgongona-inĩ, twarutũrũra maroho mothe marĩa matũmĩtwo nĩ ndamathia, marĩa matũmĩtwo nĩ ndaimono. Tũigĩrĩria roho wa Saitani, roho wothe wa wara, roho wothe wa wara, roho wothe wa maheni, roho wothe wa nyoka, roho wothe wa ndamathia, roho wothe wa ũgonoragũri nĩtwaugĩrĩria, nĩtwaugĩrĩria. Ndetia thayũ mbara-inĩ ĩrĩa tũraingĩra thĩinĩ wayo, ndetia thayũ. We mwene ũhoti, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, ndaria thayũ. Ndaigĩrĩria maroho mothe marĩa matũmĩtwo mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nguo-inĩ iria twĩhumbaga. Ndetia thayũ, ndetia ũhotani. Twaigĩrĩria roho wa ndaimono, twaigĩrĩria roho wa ũgonoragũri, twaigĩrĩria Saitani na mahinya make. Twatuanga mĩnyororo yothe ĩrĩa Saitani ũrenda kuoha andũ a Ngai nayo, nĩtwamĩtuanga, nĩtwamĩtuanga, nĩtwamĩagithia hinya. Twarutũrũra mahinya na maroho mothe ma ndamathia. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa kuma kusimu, roho wothe wa nyoka, roho wothe wa kwenda mbeca, roho wothe wa gwĩtua, warĩa metuaga diviners, ariũ na arĩa ithe witũ, na tio nĩtwamakararia, nĩtwakararia, nĩtwakararia, nĩtwakararia uge wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Twamũkĩra hinya wa Ngai, twamũkĩra ũtorania wa Ngai. Ndaria thayũ, ndaria thayũ, ndaria thayũ wa Ngai, ndaria ũhotani wa Ngai, ndaria hinya wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa magariũranaga nakĩo, gariũrana nao, gariũrana nao. Arĩa makĩorotaga nĩo meorota mathire, arĩa makĩbangagĩra nĩo marebangĩra mũthiro wao. Nĩkĩo ndaria hinya ũrĩa umanaga na kũrĩwe, ndaria ũtorania ũrĩa umanaga na kũrĩwe, ndaria ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩwe. Ti ithuĩ ũkũhotanĩra, nĩ wĩra waku ũkũhotanĩra ũrĩa ũtũhete, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, hotanĩra wĩra waku ũrĩa ũtũhete tũrute. Ti niĩ ũkũhotanĩra, ti athuri aya ũkũhotanĩra, nĩ wĩra waku ũkũhotanĩra, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga nĩ Ngai ũtoranagia na nĩ Ngai ũhotanaga. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, mahinya na maroho maku makusimu marĩa merĩhagĩria matirĩ hĩndĩ megũtũkinyĩrĩra ithuĩ, matigũkinyĩrĩra ciana citũ, matigũkinyĩrĩra mĩciĩ itũ, matigũkinyĩrĩra mawĩra maitũ. Twĩhithĩte thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twĩhithĩte guoko-inĩ kũrĩa ũrĩ hinya, guoko kũrĩa kũhonokanagia magerio-inĩ, guoko kũrĩa kũhonokanagia maruo-inĩ, guoko kũrĩa kũrĩ ũhoti, guoko kwa Ngai witũ. Guoko gũkũ nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ, nĩ gũtũnyite gũtũrute mĩrimũ-inĩ, tũrute mĩrimũ-inĩ Mwathani, tũrute mathĩna-inĩ Ngai, tũrute cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, tũrute mathirĩ-inĩ, tũrute kũhara-inĩ, tũrute Mwathani, no tũrute cioho-inĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũrĩ hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Twoiga wĩ Ngai,
twambararia moko maitũ twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ wĩ Ngai, rũciũ wĩ Ngai, matukũ megũka wĩ Ngai, ona twoima thĩ ĩno wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mahinya na maroho mothe marĩa marethugunda, marĩa mareyũmba nĩgetha mang'aũranie na mang'ũrie wĩra waku, twamaharagania na twamokĩrĩra mĩcemanio yothe ĩikarĩtwo thĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Twagĩra mĩcemanio ĩyo kĩene, twagĩra baratha icio kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nyũmba iria cikaragwo andũ magomanĩte makĩarĩrĩra wĩra ũyũ tondũ matirĩ na ũndũ mareka, twagithia mĩcemanio yao kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Tuokĩrĩra wĩra wothe wa nduma. Ngai wĩ Ngai, twetia thayũ. Ũtungata-inĩ ũyũ twetia thayũ, wĩra-inĩ ũyũ twetia thayũ, ũhoro-inĩ ũrĩa tũkwaria twetia thayũ, thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, thayũ, thayũ wa Ngai, thayũ wa Ngai, thayũ wa mwene ũhoti, thayũ wa mwene hinya, thayũ wa mũhotani, thayũ wa mũrũi mbara, thayũ wa wĩhokeku, thayũ wa ũthingu na ũtheru, twetia thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe twenyihĩria Mwathani. Ithuĩ kũngĩethwo tũtingĩoneka, kũngĩcaria arĩa me igweta tũtikuoneka, kũngĩcaria arĩa me ngumo tũtikuoneka, tũngĩtio mĩtĩ ĩrĩa mĩrĩngarũ tũtingĩoneka, no nĩ tũkuoneka kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tũkuoneka wĩra-inĩ waku, nĩ tũkuoneka ũtungata-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tũkuoneka mahoya-inĩ, nĩ tũkuoneka ũtungata-inĩ, nĩ tũkuoneka wĩra-inĩ waku Ngai, nĩ tũkuoneka wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, nĩ tũkuoneka wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tũkuoneka Ngai. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire, nĩ gũkwenda tũkwendete, nĩ tũkwendete Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ. We tũhoyaga na ũgatũigua, we tũhoyaga na ũgatũthikĩrĩria, we twamũkagĩria twakaya, twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, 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 wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku reke rĩtũre ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke marĩtwa maitũ mage kuonekana, reke rĩtwa rĩakwa rĩage kuonekana, no rĩtwa rĩaku rĩonekane, reke marĩtwa ma athuri aya mage kuonekana, reke marĩtwa ma atumia aya mage kuonekana, reke marĩtwa ma anake na airĩtu na ciana nyinyi mage kuonekana, no twambararia rĩtwa rĩaku, reke rĩkorwo ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, reke rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtungata-inĩ waku, twoiga rĩtwa rĩaku rĩonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩaku rĩonekane, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa, nĩ thengio nĩ gũkwĩra Ngai ũtũthikĩrĩrie na ũgatũthikĩrĩria, nĩ thengio nĩ kũringaringa mũrango gwaku na ũgatũhingũrĩra, nĩ twagũtarĩire tũgĩkwĩra marurumĩ maku, tũgĩkwĩra mbura nĩ yaku, na tũgĩkwĩra nĩ tũratĩĩa ũndũ ũyũ tondũ nĩ indo iria ũigĩte thito yaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũigua,
nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai witũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, nĩ thengio nĩ twagũtĩĩa mwene ũhoti, mwene riri nĩ twagũtĩĩa, mwene hinya nĩ twagũtĩĩa. We wĩ Ngai ũtũiguaga nĩ tondũ nĩ ũtũhingũrĩire gwaku, na ithuĩ twakũmathia reke tũkuone, tondũ twĩrĩte Maathai na nĩ mũkuona. Reke tũmathie hinya waku, reke tũmathie ciama ciaku, reke tũmathie ũhotani waku, reke tũmathie ũgima wa mwĩrĩ kuma harĩ we, reke tũmathie ũtonga kuma harĩ we. Twamathia indo kuma harĩ we nĩ tũgũciona. Biacara citũ nĩ ikũgacĩra, mawĩra maitũ nĩ mekũgacĩra, maũndũ maitũ nĩ mekũgacĩra, tondũ tũmathĩtie kuma harĩ we. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga rĩĩtwa rĩaku rĩtũgĩre, rĩĩtwa rĩaku rĩtũgĩre, rĩĩtwa rĩaku rĩnenehe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotĩo na ũrokumio maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani. Thank you Lord. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma ciĩranĩro ciaku reke itũkinyĩrĩre ithuĩ. Maũndũ marĩa waririe no kiuga nĩ ũkũmakinyĩria andũ aku na tũnua twa nabii, nĩmo twamũkĩra, nĩmo twamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciĩranĩro ciaku nĩcio twamũkĩra, ciĩranĩro ciaku nĩcio twamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twamũkĩra ciĩranĩro ciaku we Ngai, we mũrĩithi mwega, we mwene ũhoti, we mwene hinya, we gũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ twamũkĩra ciĩranĩro ciaku, na ithuĩ twoiga nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio nĩ gũtũikũrũkĩra, nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio Mwathani nĩ gũtũigua. Ciĩranĩro ici nĩ twaciamũkĩra, nĩ twamũkĩra ciĩranĩro ici. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrekereria iheo cia ũnabii. Ici nĩ ciĩranĩro ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrekereria iheo cia ũrutani. Ici nĩ ciĩranĩro ciaku. Nĩ twoiga nĩ thengio Ngai, tũhe gũtaũkwo no tũhe kũmenya atĩ ciĩranĩro ciaku nĩ ciatũkinyĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ithuĩ nĩ twaciamũkĩra. Nĩ twamũkĩra ciĩranĩro cia Ngai, nĩ twamũkĩra ciĩranĩro cia Ngai. Amũkĩrai hinya mwerũ wa ũtungata, amũkĩrai ũtorania mwerũ wa ũtungata, amũkĩrai hinya na roho wa ũnabii, amũkĩrai roho wa ũrutani, amũkĩrai igongona iria Ngai witũ amũharĩrĩirie. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Amũkĩrai o ũrĩa mũndũ erirĩirie, amũkĩrai hinya mwerũ. Ndarekereria hinya wa roho mũtheru, ndarekereria hinya wa roho mũtheru. Iyũkiai roho mũtheru wa Ngai, iyũkiai roho mũtheru wa Ngai. Amũkĩrai roho mũtheru wa Ngai, amũkĩrai roho mũtheru wa Ngai, amũkĩrai roho mũtheru wa Ngai, amũkĩrai roho mũtheru wa Ngai. Mwĩtaũkwoi na mwĩmenye, nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra iheo cia ũtugi wa Ngai, iheo cia riri wa Ngai, iheo cia ũhotani wa Ngai. Amũkĩrai ũtorania mwerũ, amũkĩrai ũtungata mwerũ, amũkĩrai hinya mwerũ, amũkĩrai ũgima wa mwĩrĩ, amũkĩrai mĩĩrĩ mĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩrai andũ a Ngai o kĩrĩa mũndũ erirĩirie, amũkĩrai andũ a Ngai, ariũ a Ngai, andũ a Ngai, ariũ a baba na arĩ a baba. Amũkĩrai hinya wa gũtorania, amũkĩrai hinya mwerũ, amũkĩrai ũtorania mwerũ. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ ndekererie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ciarekererio
ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndamũkĩra ciĩranĩro ciaku, ndambararia moko makwa na igũrũ Ngai, ngĩkwĩra nĩ ndamũkĩra ciĩranĩro ciaku. We ũtoranagĩria nabii, we ũtoranagĩria rutani, we ũtoranagĩria ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩ ndamũkĩra ciĩranĩro ciaku, nĩ ndaciamũkĩra Ngai, nĩ ndaciamũkĩra Mwathani. Ciĩranĩro ciaku nĩ na mina, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Amũkĩra hinya mwerũ, nĩ mwatoranĩrio, nĩ mwahotanĩrwo, nĩ kwarekererio ũtungata mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Amũkĩrai hinya mwerũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, amũkĩrai ũtorania mwerũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũyũ. Haha tũrĩ nĩ hatwagĩrĩire twamũkĩre hinya mwerũ, twamũkĩre hinya wa Ngai, na ithuĩ nĩ twatua matua tũiga tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai iria itaiguaga. Wewe Ngai wĩ wiki, we ũtorania nĩ waku, ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku. Nĩ twamũkĩra hinya wa kũhonia arĩa marwarĩte, arĩa monjete, nĩ twamũkĩra hinya wa kuohora arĩa othe mohetwo, arĩa othe meruo-inĩ. Nĩ ndamũkĩra hinya ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndamũkĩra ũtorani ũyũ, nĩ ndamũkĩra iheo ici, nĩ ndaciamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, na ikeno na mĩago ya gũkũ, nao marũmagĩrĩra hingo ciothe. No mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria mbaracia, nawe ĩtiga kuoyanĩria mũndũ witũ. Thamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Woiye ũkire na ngoro menye wega, meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩkĩte. Woiye cũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ, rĩtwa rĩake rĩetagwo Mathĩna, nĩatoririe magerio na thĩna, nĩguo tũgakinya. Nao arĩa maregirio makiuga nĩ ahũthũ, matirĩ na ũtũũro ũrĩa metereirwo. Woiye cũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ, rĩtwa rĩake rĩetagwo Mathĩna, nĩatoririe magerio na thĩna, nĩguo tũgakinya gwa Ithe witũ. Woiye arĩa maregirio makiuga nĩ ahũthũ, matirĩ na ũtũũro nawe ĩtiga
kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo nawe tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo nao arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na ikeno na mĩago ya gũkũ oiye arĩa maregirio oroma na kiuga nĩa ũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro wa ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ niĩ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ nao kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ na inyuĩ cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake rĩetagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ nao arĩa maregirio makiuga nĩa ũthũ matirĩ na ũtũũro wa ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ nao kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ niĩ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ nawe tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo oiye nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũgatiga ona muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke iwoiye na mwĩrĩ ũgathikwo naguo na mwĩrĩ ũgathikwo ĩkĩo icũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake rĩetagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ nao arĩa maregirio oro wa ma makiuga nĩa ũthũ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ thengiũ Ngai reke tũcũthĩrĩrie mũrũguo nĩ tondũ okire nĩgetha atũkũre na atũhonokie nokire gũcaria na kũhonokia na gũthara kĩrĩa kĩũrĩte nĩ thengiũ Ngai tũiga nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩriragĩria maũndũ ma gũthira na maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ moĩo wega na matitwaranaga na maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ roho tũtigithũkanie na maũndũ ma kĩmwĩrĩ mwathani twĩrirĩrie maũndũ ma kĩroho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge. Kugosha ni kuria Ngai aikaraga na nowe wagĩrĩire kũheo kĩheo kĩu. Rĩu Theophilus Church Njathainĩ manyitanĩire na Theophilus TV nĩ maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 16 mweri wa gatandatũ. Ũkai inyuothe tũmũgathe na tũkĩmũinagĩra Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo nĩwe mũnene wa thayũ. Nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Turike thĩinĩ wa mahoya. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Ndagũthaitha tu magarũrĩra mĩtũrĩre, ndagũthaitha tu macenjeria mĩtũrĩre, nĩwe ndathaitha tu. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũingĩraga na mĩrango ĩmĩhinge, we wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete, wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ, wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku, wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Nake Bishop John Gĩthĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai na njĩra ya maandĩko. Maitho makwa nĩ mekũracũrio. Na nĩ handũ harĩkũ? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtĩrire nĩ ekũracũrĩrio ritho. Ritho rĩraracũrĩria andũ arĩa marĩ handũ harĩkũ? Guoya wa andũ a Ngai nĩ iheri, no guoya wa thũ nĩgetha igwĩtigĩre nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Ngai arorekereria guoya wa thũ itũũra igwĩtigĩrĩte. Haleluya. Na itũũra imenyete atĩ we nĩ gwĩtanio wĩtanĩtio. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 16 mweri wa gatandatũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ, Bomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na nganyiha nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũnjĩta, gũthura na kũnyamũra. Onawe nĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũgwĩtĩte na agagũthura mũno na agakwamũra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa tũraruta thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17 tũharĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha tũrute na tũthomithie na tũgakena nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gũkuĩrĩrwo nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na ngaheo wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ itheru rĩa Ngai thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17, na nĩgetha tũrore kana nĩ tũkũrĩrĩkia
tuingire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18 na tũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, nĩ egũtũhe ũmenyo, nĩ egũtũhe ũtaũku, ona nĩ egũtũhe mwarĩrie wa kĩroho na mũiguĩre wa kĩroho, na tũgĩe na mũtaũkĩre umĩte kũrĩ Ngai. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, tũrĩ channel-inĩ ya YouTube yakwa, ona Facebook, ona kũrĩa kũngĩ gũtũteithia gũkinya Ngai witũ no tũgũkinya. Nĩ ũkenagio nĩ ngoro iria ihehenjekaga, Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩ ũthũire mwĩtĩyo na nĩ ũthũire kwenyũrĩrwo ngoro. Nĩ ũkarakaraga nĩ arĩa megũthaga gĩthũri, na Ngai kĩgongona kĩa ma, ithuĩ twakũhoya ũreke tũkwĩnyihĩrie na tũkwambararie mũno, ndũkae gũtũtua tume kanua-inĩ gaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno, nĩgetha twarie kiugo gĩaku na twarie mũgambo waku. Watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, na Ngai kĩgongona kĩa ma no tũkwĩnyihĩirie na tũgakũnenehia. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya Mwathani tũgomanĩte nĩgetha tũthikĩrĩrie mũgambo waku. Nĩ arĩa ũthurĩte na arĩa wendete, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ arĩa wĩhokeire kũigua, na nĩ arĩa wĩhokeire gũthikĩrĩria, na maũndũ marĩa mekũigua na mathikĩrĩrie na manyite, matuĩke ũteithio kũrĩ kanitha waku mahinda-inĩ maya tũrĩ, ona matuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ, tondũ tũgũkorwo tũgĩthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra nĩ thengio, tondũ nĩ watinda ũmenyereire na nĩ watindania naniĩ, o ũguo noguo watindania na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Watindania nao nĩ tondũ nĩ ũmendete, watindania nao nĩ tondũ nĩ ũmehokagĩra maũndũ manene, watindania nao nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, watindania nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mwana muthenya wa kinya wa mwathani gekirwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩgetha twaranĩrie nawe kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na twarie mũgambo wa Ngai witũ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na aronjiguĩrĩra tha na Ngai witũ aroneneha mũno. Ira nĩ tũrathomire reference ya Danieli 7 na no tũrakĩgeririe gũgĩthoma na gũthikĩrĩria nĩgetha tũtaũkwo nĩ Kũguũrĩrio 17 raini ya 12 na nĩho tũrĩ. Ngai arathime kiugo gĩake na Ngai witũ atũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ na Ngai witũ akorwo arĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani atũiguĩrĩre tha na Mwathani atwarane hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ nao online, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, mwena-inĩ wa YouTube channel yakwa, but Theophilus TV yenyewe ndĩrĩ ĩracoka no nĩ gũgĩcoka. Ũguo andũ aingĩ nĩ arĩa tũrĩ online na nĩ arĩa tũrathikĩrĩria tũrĩ online. Theophilus TV nĩ ya kanitha wa Ngai, nĩ ya kanitha wa Jesu Kristo, ndĩrĩ handũ ĩhucianĩte na bamĩrĩ ya mũndũ, nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na kĩgongona kĩa Ngai ti kĩa family members. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kĩa mũndũ o wothe. Ũguo ngakĩgoca Ngai nĩ gũtũhe kĩgongona gĩa TV, ngakĩgoca Ngai nĩ gũtũhe kĩgongona kĩa kanitha Theophilus Church, na gĩgakorwo kĩrĩ kĩgongona, igakorwo irĩ igongona igĩrĩ cia Ngai. Oneno YouTube channel ti yakwa, no handũ njĩhokeirwo nĩ ene YouTube, tũkaheo kĩgongona ho nĩgetha tũrongorie Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Ũguo haha hatirĩ property ya family ya Nding'ũri, hatirĩ property ya family ya Gĩthirĩ. Ici nĩ indo cia Ngai cia gũtĩithia Ngai, na ici nĩ indo cia kũgocithia Ngai, na nĩ njũĩ ihinda rĩathĩrĩrio nĩ mwene rĩo. Theophilus TV no ĩgũcoka na nĩ ĩgũcoka ũrĩa mwene ekwenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ thogathogetwo mũno, nĩ ĩrathogagwo mũno, na ĩgathogwo rĩngĩ ona nĩ andũ magũkuhĩrĩirie mũno, ĩgathogwo nĩ andũ mekũraihu nawe mũno, nginya ngĩmenya nyambe hurũke ndĩrorere. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ no arĩ tha nĩ tondũ wa wĩra wake, na Ngai witũ no arĩ hinya mũingĩ, na Ngai witũ nĩ ekũruta wĩra hamwe na andũ ake. Andũ a Ngai ti aingĩ, rekei ndĩmwĩre.
uria tuhuyukaga ngoro-ini Ngai athuthuragia ngoro thiini. Ngai erire Samueli niĩ nditeagira andu mauthi, na ũndũ ũcio nĩ njũkĩte kuona ti kwaria mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndateagira andu mauthi, na ithuĩ nĩ tũteagira andu mauthi. Mwathani arogocwo. Ngai arogũkũra na Ngai arogũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ ndateagira andu mauthi tondũ nĩ kiugo gĩake. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndarĩ ũru wa ngoro. Nĩ andũ makoragwo na ũru wa ngoro makĩgeria gũtua Ngai nĩ wao marĩ oiki. Ngai arogũteithia mũndũ na mũrũ wa ithe witũ, na Ngai arokũhotanĩra. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na kĩgongona kĩa Ngai nĩ kuohora kĩohoraga andũ kombo-inĩ. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgegagia andũ aingĩ, nĩ kĩgegagia andũ aingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na gĩkĩgegia andũ aingĩ, hinya wa Ngai nĩ wonekaga. Na ndũkanaire ngoro rĩrĩa ũgũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ ũkĩruta wĩra wa Ngai, na ndũkaneke mũndũ ona ũmatharau wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na ndũkanaherithie mũndũ ona ũrĩkũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo nĩ ngoragwo na ihinda rĩa gũthikĩrĩria andũ ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Niĩ ndiĩtuaga special na ndigetua, na nĩ njũĩ ndirĩ mwega, no ũrĩa ũhete wĩra nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa ũndũmĩte nĩ mwega, ũrĩa ũnjĩtĩte nĩ mwega. Ona we ti atĩ wĩ nyoko ũreciria rĩu we wĩ mwega, we ũrathikĩrĩria, ndũrĩ mwega. No ũrĩa ũkũhonoketie nĩ mwega, ũrĩa ũgũthurĩte nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Jesũ oigire, niĩ ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Niĩ ndirĩ mwega, ũkũnjĩta mũtheru nĩkĩ? Ũrĩa mwega no Ngai ithe, agocithagia Ngai, atĩithagia Ngai, ambararithagia Ngai. Rekei twambararithie Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twĩganaga na indo cia bamĩrĩ citũ, nĩ twĩganaga na indo cia andũ aitũ, no nĩ cia gũthira. Niĩ ngwĩgana na muoyo wa Kristo ũrĩa ũrĩ wa gũtũũra. Na haha ngenaga tondũ ndũngĩgirio nĩ mũndũ gwĩtĩĩa na muoyo wa Kristo, gwĩtĩĩa na thakame ya Jesu Kristo. Na ndũgatuĩre mũndũ cira tondũ Ngai athuthuragia ngoro. Mwathani arogocwo. Ndũgatuĩre mũndũ cira, ihinda rĩa cira ti ikinyu. Ndũgaikarĩre gĩtĩ kĩa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Na ndũgathinĩkanie mũndũ ona angĩgagũikia ciara maniũrũ, ona angĩgagwĩka atĩa, ndũkanathinĩkanie mũndũ. Ũgũkĩhotanĩrwo kĩ? Ũkũrũĩrĩrwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũkũiguĩrĩrwo tha kĩ? Ũkũririkanĩrwo kĩ? Mwathani arogocwo mũno. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Ona ingĩgakua nyume thĩ ĩno nginyĩtie mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ na mwageria kũng'ea ndieng'eka, nĩ mũgũikaranga. Mwathani arogocwo. Ona mwageria kũnyitana moko mũndũ tethe ndiriuma, ona mũngĩgeria gwathĩrĩria nginya mĩtino ya barabara, nĩ thĩna wanyu. Nĩ hĩtũkĩte revo ĩyo ya mahoya morimũ, na nĩ wega kuma revo-inĩ ĩmwe. Ariũ na ithe witũ, gũtũũra ndĩithagia Ngai na ngoro yakwa ĩgũkorwo ĩtarĩ ũhinga, ĩrĩkoragwo ĩ theru, ngoro yakwa ĩrĩkoragwo na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ kĩndũ gĩa thĩ ĩno ndĩgwatagĩra okorwo ndũrĩ wamenya. Mwathani arogocwo mũno. Na ndihenanagĩria kĩgongona-inĩ, njaragia ũrĩa kũrĩ, na ndituanagĩra cira. Ndanekĩrwo ciugo cia gũtuanĩra cira kanua, no ndiciĩkagĩra, ndici entertainaga.
Mwathani arogocwo muno. Na ũngĩthikĩrĩria no umĩre, no ũngĩaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai nĩ ũkũhagaiga. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ aingĩ mũno moimĩrĩte nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, na nĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ, na mateithĩkĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Na mũciari ndanyararagwo. Ũngĩnyarara mũciari ũrokua no thire. Wega waku no ũtangĩaciarirwo. Ũngĩnyarara mũciari ũrĩa ũgũciarĩte, kiugo kĩa Ngai kiugaga wĩ mũrume. No niĩ ndirakiuga mũciari wa kĩroho, tondũ aciari a kĩroho manyararirwo makĩrorana hamwe. Ndĩraria ũhoro wa mũciari ũrĩa ũgĩgũciarĩte. Ũcio nowe ũngĩigua to ngĩkua. Ũcio nowe ũngĩigua to ngĩthira. Mwathani arogocwo. Acio angĩ tigana nao, tondũ ũmatuaga o andũ a kawaida. Hĩndĩ nĩ ĩgũkinya ũmenye ti andũ a kawaida. Hĩndĩ nĩ ĩgũkinya ũmenye na mũciari ũcio waku ũramũgamĩrĩire kĩhiko gĩaku ti wa kawaida, nĩ mũciari. Wananyarara mĩhĩtwa wanoigithio, ũkiugaga wogithĩirio harĩa atagĩrĩire, nĩ thĩna waku, tondũ ndwarĩ mũhinge maitho, ndwarĩ muohe matama. Gũtirĩ igongona rĩrutagwo rĩa gũkanja maguta. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia. Ta rĩu niĩ ndinyararaga maguta marĩa ndaitĩrĩirio kwa IPCA. Ndingĩmanyarara. Ndingĩnyarara maguta marĩa ndatungataga namo kwa Independent. Na ndirĩ ndamorota ona ũmũthĩ, na nĩ arata akwa na twĩndũgũ mũno. Tondũ ingĩmanyarara, tondũ ti nding'ũri wĩ kĩgongona-inĩ kĩu kana waithĩra, nĩ wĩra wa tũhũ. Arĩa mekuo nĩ maheo gĩtĩo. Ndingĩnyarara kĩgongona kĩu. Mũciari onena iguku nĩ mũciari waku. Mũciari onena wathe nĩ mũciari waku. Na nĩ hoyagĩra andũ acio mũno. Na nĩngenaga nĩ tondũ nĩ tũthikanagĩrĩria na ahunjia aku, na ndĩmeraga haha mũtireka wega, haha nĩ mũreka wega, na magathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ona kũheo nĩ Ngai kwendeka na gũthikĩrĩrio, kĩu nĩ kĩama. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ no nyuma na mĩcemanio ya ma bishops tuma nao, na Ngai amũrathime. Ona kũnjaria nĩ kĩama. Korwo mũtĩ ũyũ ndũrĩ na itunda ndũngĩnjetha. Korwo mũtĩ ũyũ ndũrĩ na kĩndũ kĩrutwo ndũngĩethwo. Ira ndiratindĩte na andũ a kanitha na maranjĩrire ndigake magwete, na nĩ marokĩte atungatĩri maigana ũna matanyihĩire 10, na tũragĩtũngana handũ na tũraria, na ndĩrera Ngai nĩ thengiũ nĩkĩ andũ aya mararora. Bwana asifiwe sana. He kiugo kĩhũthĩrirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe. Ciugo icio nĩ ciugo cia ũũgĩ na ũmenyo. Ngai agũteithie bishop. Ndũmenyaga ũrĩa ũroiga ũtamenyithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Ndũngĩhota gũtua ciira ũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ona ũmenyaga nĩ waria, waigua compliment hau ũguo ũrĩa andũ makiuga kana comment cia andũ. No ũkĩaria tondũ nĩ wamenyerire kwaria, waragia mũgambo ũgũteithia Ngai, waragia mũgambo ũkũgocithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, hingũka maitho, hingũka maitho. Kanitha nĩ irekereirio roho wa kũgayanio na roho wa kwĩyenda. Ũkĩaria wendo na gũkũ,
ũkĩaria kũnyitana na gũkũ, arĩa angĩ mararia rũthũũro na gũkũ, na arĩa angĩ mareka maũndũ ma rũthũũro. Tiga kũmaka. Mwathani arogocwo. Na nĩngenire nĩ arĩa manjereire ũmũthĩ, atungatĩri Ngai amũrathime, to mũrakĩmenya. Job Blessed Ngai akũrathime, Bishop Kimani Ngai akũrathime, na gwĩke wega, na andũ arĩa othe megũkĩnjereire njatha-inĩ Ngai amũrathime. Njatha-inĩ nĩyo Mother Church itũ ya Theophilus Church. Arĩa mendaga kũgarũra marĩtwa nĩ magarũre, nĩ thĩna wao. Niĩ ndigarũrĩte. Shida yako. Andũ moimĩte thutha rĩtwa Theophilus Church, kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩu handũ ha kũrũĩra mũciĩ wene, ndũthiĩ wambe waku, ndũthiĩ wenje mũthingi waku. Kaĩ mũtunyani. Andũ a Ngai mũtitige gũtunyanaga indo. Handũ ha kwĩgũthĩra gĩthũri kwene rĩ, ndũhinge gwaku. Amen. Bwana asifiwe sana. Mũndũrũme nani nĩ kwĩng'ang'ia ndeng'ang'irie. Ngima kwa IPCA na ndoimire kuona kĩrathimo, na athuri acio othe nĩ aira. Nĩ aira atĩ ndiatũrire kanitha wa IPCA. No ũndũ ũcio ũtũmaga njĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ aingĩ manatũra. Nĩ ũndũ ũcio ũtũmaga ngoce Ngai ũtukũ na mũthenya. Mwathani nĩ thengio, tondũ ndiatũrire kanitha wa IPCA. Ndioimire kuo twĩna mbara na Bishop Njũgũna. Bishop Njũgũna. Ndioimire kuo twĩna mbara na Bishop Charles Mĩrie. Na nĩkĩo onire nginya akĩnjĩta ngamũrũgamĩrĩra ũhiki. Twĩ ndũgũ. Ndioimire kuo ndĩna mbara na pastors arĩa marĩ kuo ona ũmũthĩ. Ndioimire kuo ndĩna mbara. Ngera Ngai ũyũ wa igũrũ nĩ thengio. Atĩ ona ingĩcoka kuo gũthiĩ gũcera, andũ acio nĩ manyitaga ũgeni wega, ta mwana wao, ta mũrata wao. Na nĩ ndĩmeraga, onao nĩ moĩ ũguo nĩ njugaga ũguo. Ona ta rĩrĩa kanitha wa Registro, tondũ nĩ kũrĩ amwe manjereire mũno na magĩũka 44. Ni njatha-inĩ, mangorire njatha-inĩ. Na angĩ magĩũka mũciĩ. Ndamerire tigai kũmaka. Kĩgongona kĩrĩa ndereirwo nĩ kĩrĩ ũrũme. Nĩ gĩtiranagia mũkwenjo hau. Bwana asifiwe sana. Tũtioi kũhotwo nĩ ta kĩithio. Tũtimakagio nĩ mbaro nĩ gĩkorwo igana kĩrĩma. Bwana asifiwe sana. Na kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩ akiraga akoneka ta mũkĩgu. Gũkira ti gũkĩga. Nĩ gũthurania maũndũ. Mũthuri etirwo mũthuri athuranie maũndũ. Ngai amũrathime. Mũtikagĩe na mũthutũkanio wa iruka, ariũ na arĩ ithe witũ. Mũtikagĩe na mũthutũkanio wa iruka. Gĩai na wĩtigĩri wa Ngai. Ndamathia ĩ wĩra-inĩ. Nĩretha kũrĩa mwatũka kuoneka wa makanitha, nĩgetha gayũkanie makanitha ta ũrĩa gayanĩtie Mount Kenya. Bwana asifiwe sana. No rĩo kũhũthĩrwo. Bwana asifiwe sana. No mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ na wĩra wa Ngai. Ndũgecirie gũkũhũthĩrwo arebi. Gũtingĩhũthĩrwo arebi. Bwana asifiwe sana. Na ndũgecirie nĩ wĩtigĩragwo. We, nĩ waigua? Samuel Gitau ndũgecirie nĩ wĩtigĩragwo. Njokira hau ndũgecirie nĩ ngwĩtigĩraga niĩ. Ndũgecirie George Kĩarĩ nĩ ngwĩtigĩraga. Hallelujah. Ndũkanakirie ũguo wĩcirie atĩ nĩ ũretigĩrwo anirũngũ. Nĩ waigua Lucy na Sara Wanja. Ndũgecirie atĩ nĩ ngwĩtigĩraga. Ndirĩ mũndũ itangĩhe wĩra Theophilus, na ndirĩ mũndũ itangĩruta wĩra Theophilus. Have that in mind. Sawa sawa. Ũguo ciũria ingĩ irorio nĩ itige kũũrio. Nĩ ndacokia.
mwathani arogocwo na ũngĩkorwo ndũngĩbutĩka njĩra ndũngĩbutĩka ndorane nawe ũguo andũ acio othe nĩ akwa ariũ na aarĩ a Ithe witũ na nĩ niĩ mũrĩithi na mũrĩithi tahurunjaga mũrĩithi nĩ gũcokanĩria acokanagĩrĩria rũru kwĩ hĩndĩ mũrũ wa Ithe witũ ng'ang'a wa Neno arithi akĩiguĩka toiga ũru akiuga nĩwe Neno na nĩma certificate kai yandĩkĩtwo ũguo we tiwe wĩ certificate-inĩ ya Theophilus. I'm the owner of the organization. No ngĩkorwo ndũkũiganĩra organization ĩno you can move and go. Na wenda kũrathimwo nĩ Ngai wĩnyihie wathĩke ti yaku na ti ya family ĩno nĩ ya Ngai ti ya family ya Nding'uri ĩno mwathani arogocwo menya kwĩ Ngai tũratungata nĩ twaririe mũno na tungatĩri tondũ kwĩ maũndũ megũkĩnjũragia mekwendaga kũmenya marona maraigua mareka Ngai witũ nĩ Ngai tigai gũtangĩka tigai kũria ciũria thimũ-inĩ ĩno maũndũ mothe nĩ mahũthũ gũtirĩ ũndũ mũritũ na gũtirĩ mũndũ wĩ above the law thĩinĩ wa Theophilus Church Theophilus TV gũtirĩ mũndũ wĩ above the law nĩ kanua na kanua gatirĩ ũndũ gatakiugaga tigai kũmaka na mũtige gwĩtigĩra ndirĩ toro ndĩ wĩra-inĩ ndirĩ toro Bwana asifiwe sana ciana ciaku no Ngai kĩhananaga ona ciara ciaku cia moko no Ngai kĩiganaine na nĩ ciara cia mũndũ ũmwe ũguo noguo na ciana cia kĩroho ihana nĩ kũrĩ andũ mataigananaga nĩ kũrĩ andũ maragia mũno ona Petro matiahananaga na Jakubu nĩguo ndĩrakwĩrira mũthenya ũngĩ Bwana asifiwe sana matiahananire Ngai witũ nĩ Ngai Bwana asifiwe sana na nĩnjĩraga andũ akwa ũngĩrakara nĩ kĩgongona ũkaũnjĩra nĩ warakara kana ũngĩtua gũthiĩ ũkaũnjĩra no ndũrĩ kĩndũ ũngĩkua ume nakĩo ona slippers ndũrĩ kĩndũ ũngĩkua no andũ mangĩenda gũkuma thutha no makume ndigiragia tondũ andũ tiwe ũrehage nĩ Ngai acio magathiĩ magoka angĩ nĩ ta supermarket ĩingĩragwo ĩkiumagwo na ndũkanoige wĩna mũndũ permanent kanitha tondũ nĩ mũkwambĩrĩria makanitha ndũkanoige wĩna mũcirika permanent ona ũrĩa mwambanĩrĩirie nake Bwana asifiwe sana ona arĩa meitaga marigithathi na last born tondũ nĩ mũkwambĩrĩria makanitha nĩ ngũmũhĩgia ndũkanoige wĩna mũndũ permanent asa na aingĩ mokaga marĩirio nĩ Ngai ndarĩrio nĩ Ngai tuke ndungate gũkũ arorete kĩondo gĩa sadaka ũguo ndungate gũkũ akonanga gũtirathiĩ ũrĩa ekwendaga kũhenania akoima agathiĩ no ũtũmwo handũ nĩ Ngai ũcoke ume ihinda rĩtarĩ ikinyu wĩra ũrĩa mwĩhokeirwo nĩ Ngai nĩ mũritũ na ciũria ici ndĩrorio no mũrĩũrio tondũ mwĩrebo-inĩ yothe njĩri Bwana asifiwe sana ciana iria ndĩ nacio no tacio mũrĩgĩa cia kĩroho nĩ ũrĩ understand tondũ ti kuga atĩ ũgũkorwo wĩ pastor wĩ wiki gwaku kanitha-inĩ na andũ aingĩ matirenda kũigua ngiuga mũtuĩke mapastor mũtuĩke ndungata cia Ngai matirenda kũigua ũguo tuĩkayo niĩ ti niĩ nyamũranaga nĩ Ngai wamũranaga erire Jeremia ona itanakũmba nda ya nyũkwa niĩ no ndakũĩ Jeremia 1 ona ũtanaingĩra mũthũrimo-inĩ wa thoguo niĩ no ndakũĩ ona thoguo atarĩ mũciare Jeremia no ndakũĩ na ndĩrakwĩrire na ndaigua kiugo kĩu nĩ gĩa komentwo mũno nĩ andũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ we ndũgũkua ona mbegũ iria kũhandwo mũtĩ waku ũrĩa ũgatũrwo rũbaũ ndĩrĩroneka haijapatikana Bwana asifiwe sana na ndĩronekana mwaka ũyũ mũtĩ ũgĩgakĩmera rĩ no tuĩke mũgima nĩ wagwatũrwo mbaũ ũrĩa cio nĩ mĩaka igana
ona ni mbao ciakwa mbegu cia muti uria ugathika waturitwo mbao itire ironeka ni ciagire ciethetwo cigeretie gwethwo ikaga. Tigai guoya andu a Ngai na mutige guthangania. Bwana asifiwe sana. Mwana angitherema ri kahari mugiro, mwana angithie na mbere ri kahari thina. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuhe thayo na amuhe gikeno. Na ugie na hinya wa Ngai wa gutungata Ngai. Ugie na hinya wa gutungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo rubaũ rwaku mbegu ya ruo ndio ikaine kuria koima. Ni ugutungata Ngai ukiendaga na utekwenda. No igwa Wambui wa Mucene, no igwa Benedict Ndegwa. Jitayarisheni mtumikie Mungu na muhujie Ngai muno. Mwathani arogocwo. Ni mukuhujia Ngai, ni mukuhujia injiri inyue. Na gikeno giakwa ni kiu. Tau ni ndirarakara ni God child, ngarakara ni Muderitu, ngarakara ni Waithira wa Njora, ngarakara ni Sara Wanja. Tondu maroneka ndagika nyinyi makakaga thiku ingĩ ndenda muoneke continuous. Riera riri nĩ rĩingĩ, tigai kũrĩthimĩra. Hingũkai mumĩre kumĩra. Na wakora gwĩkĩrĩte status-inĩ ciakwa ndũkorie ciũria. We njagĩte gũgwĩkĩra tondũ ndũrĩ online. Na no nginya wa advertise ciana ici. Nĩ negenagio rĩmwe nĩ andũ makanjĩra Akibishop ndũbatie. Nĩ ngwĩkĩra. Ndigwĩkĩra rwĩmbo rwaku rwa ndaci. Ngwĩkĩra andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. We niwe ngwĩkĩra. Hatiaga andũ arĩa megũsubscribe rĩrĩa makora njĩkĩrĩte no kahunjia. No ndigĩkĩraga raini ciothe, njĩkĩraga raini ndĩ nyingĩ. Atongoria matikona raini ĩmwe, nĩ raini ndĩ nyingĩ. Mwathani aromũrathima. Ũguo tigai guoya na mutige kũmaka na mutige kũrania ciũria. Iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Na ndirĩ toro nĩguo ndakwĩra. Na rĩrĩa ngomete hanaga ta njũkĩrĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo mũiganĩre mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na mũtigecirie Jehova ndaiguaga, nĩ twainĩirwo nĩ mũrũ wa ithe witũ. Mũtigecirie Jehova ndaiguaga, kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Nĩ ithuĩ tumaga njĩra-inĩ cia Jehova. Bwana asifiwe sana. Ihoya rĩakwa niĩ nĩ ndũre ndĩ mũthingu, tondũ thingu nĩguo thogora wa muoyo. Thingu nĩ thogora wa mũtũrĩre wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroke mũrathima. Nĩ ndacokia ciũria nyingĩ. Ũngĩigua ngĩaria maũndũ macio ũkamenya kwĩ ciũria nyingĩ ndĩrorio nĩ andũ, na kwĩ maũndũ ngĩendaga andũ magakĩmenya, na ngakĩmenya nĩ mwaigua na nĩ mwanyita. Bwana asifiwe sana. Na mwĩkũnyita rĩ, ithe na nĩ ndiakĩiganĩra. Na ngamenya hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Kĩũria kĩngĩ hingũrĩtio haitacoketi. He mũndũ ũnjũririe atĩrĩrĩ, Babulani ũyũ mũnene nyina wa maraya rĩ, niwe tarĩwe wĩharĩirie kũhurunja kanitha, tarĩwe ũingĩrĩte athuri-inĩ atumia-inĩ akahurunja roho wa ũmaraya na ũtharia, tarĩwe ũhurunjĩte meciria ma athuri na akahurunja meciria ma atumia. Bwana asifiwe sana.
aya gukorwo niwe wihitite nigetha andu mahote kuna maathani 10 ma Ngai. Kiu ni kiuria teke gucoka thomere kiuria kiki ki haha ari na rithe witu Bwana asifiwe sana. Akibishop witu mwathani arogoco na kai ni munia ndirecaga wega mungenagia akibishop witu he inyu na mungikiguithia mundu na mwitio andu a Ngai mungituma ndite he akibishop witu mwathani arogoco athamaki aya turathoma uhoro wao ri maya gukorwo ni mabururi 10 maria mehinya. Ndireciria atiriri mabururi ta maria meitaga G7 mabururi giki kiugo ndinamenya kwendete kwandika atia mwari wa ithe witu ni ugucokera ukara bururi utagaramikagira ndikaniwe kwenda kwariri kwa utagaramikagira uhoro wa mwathani uhoro wa Ngai gucia niguo kwenda kwandika ndiwe no ni akujokerera message iyo ringi. Maya gukorwo ni mabururi maya mehinya nimo marageria ku donate mbeca ciao na kuheana mbeca ciao. Bwana asifiwe sana. Kuheana mbeca ciao nigetha andu maingire waganu-ini marahurunja oigite marahurunja waganu wa mbeca ciao nigetha cingirie andu mawaganu-ini magukorwo ni mabururi maya manene. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ni kuri ciuria nyingi muno ciuritio thiini wa kuguririo na ingi ni andu go comment na andu magakiuga uhoro cio ni mwega na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Thayo wa Ngai witu urogia na inyui na hinya wa Ngai witu urogia na inyui. Ni hari undu ungi mundu ungianjirire ongerera iguru ria maundu maria tuthomete oiga atiriri gatagati kaina nayo itaraigua twi online oiga atiriri oigire atiriri bishop haya na mutitigaga witu na ndira noticete atiriri akibishop witu aya andu mwathani Ngai ndaria kirathimo iguru rianyu ndaria kirathimo iguru rianyu na Ngai amurathime. Ni mwikiraga ngoro ino yakwa hinya na nikitakuaga ngoro ni kumutungata akibishop witu akibishop inyu no muguithie mundu andu a Ngai ndio tuikaraga tugikeneire ni tondu wa mwathani. Haleluya. Ni kiugo kiega akibishop witu andu akwa ngwendaga kuongerera undu munyinyi akibishop witu na ujitikirie ni ngwitikiretie uhoro wa mutumia uyu mumaraya. Leke twiri andu umaraya wake wiria ciothe wiki hiko-ini kia rume kwa rume wiki hiko-ini gia tumia gwa tumia na wi umaraya-ini wa rume na tumia. Mwathani arogocwo na ajira umarayo ni uhurunjitwo nginya kuri ciana iria iri adaige. Ngoda kuongerera undu ucio uguo ona ciana citu ndukaire mwana one class 7 ndukahuthie mwana one class 7 kana class 6 agite class 7 na class 6. Bwana asifiwe sana. Nigwenda kuongerera undu uyu ati umarayo ucio uhurunjitwo nginya kuri ciana umarayo uhurunjitwo nginya kuri anake anyinyi uhurunjitwo nginya kuri iritu anyinyi uhurunjitwo kundu guothe. Ngai witu ni atuteithie ari na rithe witu liwe gukijira tuongerere undu ucio na nima ni twawongerera
tondu waganu uyu wa mundu mukoyu nyina wa maraya githe nyina ti gukiuga mundu ucio no aciare anjirire ni aciarite mawaganu ni aciarite umaraya na nginya na ciana iria ciarite cia umaraya ni ahuthirire kiugo giki reke tuge no maraya Mwathani arogoco reke tuge no itharia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ message iki nyandĩkĩirwo na ndinamĩona na nĩ ũrire no nĩ ngũmĩetha tondũ ciuma nyingĩ na ici nĩ iria rĩngĩ nyandĩkagĩrwo ngame forward kĩrĩa-inĩ gĩakwa nĩgetha ngahota kũririkana harĩa ĩrĩ tondũ ciakwa nĩ ngũkorwo ngĩ-delete. Ũhoro wa ũthamaki nĩ tũrahutirie hanini mũthenya wa ira na tũrahutia hanini thĩinĩ wa Danieli 7 mũraini wa 24 na tũrathomire Danieli ĩyothe na tũrahutia na tũraigua ũhoro wa ũthamaki. Nĩ harĩ mũndũ ũririe ũhoro wa huho. Ta njĩragia atĩrĩrĩ ariũ na ithe witũ, tũthomete atĩa ũhoro wa huho na tũthomete ha? Na irarĩ he handũ tũrahĩtũkĩire ũhoro wa huho? Ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana. Oririe atĩrĩrĩ no ndamenya level ĩrĩa arĩ ya kĩroho. Bishop ũrenda gũthondeka nginya rũhuho rũrĩa rũtaragia nyũmba nĩ rwa Ngai. Nginya rũhuho rũrĩa rũtaragia ta rĩu tenti rũgaciũmbũra nĩ rwa Ngai, ka Ngai arĩ kĩonuhu. Bwana asifiwe sana. Mũngĩmũcokeria atĩa ariũ na ithe witũ? Na ndukanone kĩũria kĩa ũrimũ tondũ anjĩrire we ndaikarĩte mũno Theophilus TV na Theophilus Church. Mũgeni anjĩrire nĩ mũgeni ena mwaka ũmwe na nuthu na kũhĩndĩ akoragwo na bado na kũhĩndĩ ategũkorwo arĩ. Bwana asifiwe sana. Anjũririe kĩonuhu nĩ githĩ gĩa Saitani? Ona wewe rĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩonuhu tarĩ kĩo githĩ gĩa Saitani? Kĩonuhu gĩkorwo nĩ gĩa Saitani Archbishop witũ rĩ. How comes rũhuho rũgatharĩria andũ nyũmba na ũratwĩrire rũhuho nĩ rwa Ngai? Saitani ahotete atĩa kuoya kĩndũ kĩa Ngai ahũthĩre? Ndĩramwĩra Saitani rĩ nĩ mũici. Ona ngoro ya mũndũ nĩ kũiyaiyaga. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩu nĩ kĩritũ na ũhoro ũcio nĩ mũritũ tondũ nĩ mũndũ ũtoĩ. Na kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Tũngĩtarĩria mũndũ ũyũ atĩa tũmwĩre huho nĩ cia Ngai, githĩ tũtithomete maandĩko? No rĩu no tũrĩa andũ moragia atĩrĩrĩ, Ngai aregaga kũingata Saitani nĩkĩ? Amũrekereirie ũguo gĩka atĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Na ũkamenya mũndũ level ĩrĩa arĩ, ndũkamũcokerie kĩũria na mbara tondũ ona ithuĩ tũtiũĩ. Na no tũgũthiĩ na mbere na kũrutwo nĩ Roho wa Ngai, no tũgũthiĩ na mbere na gũthomithio nĩ Roho wa Ngai. Ũcio arakarĩte mũno nĩ kuga rũhuho nĩ rwa Ngai na Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria rũhuho na Saitani akorwo handũ na rũhuho. Saitani ndorũhĩte andũ na rũhuho. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũgerera geragĩra rũhuho-inĩ akĩenda gũthondeka nĩ rwake no ti rwake. No tũrĩendaga gwĩtĩĩa na andũ na tiwe wamombire. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ona tondũ no ũtungane na mũndũ akũrie kĩũria kĩu, Ngai witũ nĩ agũteithie na Ngai witũ akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe marĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩcokeria andũ ũmacokerie. Kĩũria gĩothe ũngĩũrio nĩ mwana wa kĩroho mũcokerie na njĩra ya ũhoreri.
mucokerie na njira ya kwinyihia, mucokerie na njira ya icokia ihoreru. Mwathani arogocwo. Ngai uyu aromuteithia na Ngai uyu aromuririkana. Ngai uyu aromuhotanira na Ngai aromuhe ugi tondu ni Ngai. Ni mukurio ciuria ona murio kai Ngai ucio wanyu akiriko. Ni mukurio ciuria kai andu a Ngai magetukanaga, kai andu a Ngai kakiria bara. Bwana asifiwe sana. Kai andu a Ngai matakuanagira mirigo. Kai andu a Ngai maiguanagira uiru. Bwana asifiwe sana. Na heiho ya dinario. Ngai ahe andu ake rurimi ruhoreru. Ngai ahe andu ake rurimi ruhoreru. Bwana asifiwe sana. Na ndona ndandikirwo haha nderwo ndimwire muongerere mathaa ma kuhunjia ani modelitu na Sara Wanja nderwo ndimwire ni ande mundu wani support email no ndana support woro-ini ni thimu-ini ya kwandika mere mongerere mathaa no mere mongerere time na thiku ni mwaigua andu a Ngai mongerere mathaa ni etinie ndoiga ni acirika yanyu muongerere mathaa na muongerere matuku. Okohunjagia ndagika 30 ongerera ikinye ithaa rimwe. Okohunjagia ndagika 25 ongerera ikinye 50. Ini mui Danieli ahoire maita matatu muthenya na ndagire kuona wega no tugi wa Ngai niguo kiugo kiugaga. Bwana asifiwe sana. Uguo na nyongerera mathaa. Uguo gatagati-ini ka rurimi rwaku Ngai aroruhe uhoreri mwega, Ngai aroruhe icokia riega tondu ni ukurio ciuria nyingi. Mwathani arogocwo na Ngai witu amurathime. Bwana asifiwe sana. Thiini wa kugurira 17 laini ya 12 na niturathomete reference ya Danieli. Ni mukujitikiria hanini twambe tucoke thiini wa ibuku ria Isaia. Na turi thiini wa kuguririo 17 laini ya 12 tucoke ni nguhumburitie na ngamark ni ndonire ni ndiramugia ni ndirakorwo ngimenya ni handirathoma Isaia 47 twambiririe kamulaini ka mbere. Ni twakinyanira hau na ni kurenda matwandikagira namba cia haha maguru-ini nigetha makaigua na tukanyita na Ngai amurathime muno ari na rithe witu. Gatagati-ini ka Jeremia 47 uthikiririe na uigue na unyite ino na uthikiririe ndomereri ino ya Jeremia na ndakwiririe atiriri he kundu kuguririo ingiranite na Jeremia wega muno ngwiciria no uririkana ngikugwetera undu ucio na mabuku maigana na manabii. Bwana asifiwe sana. Kiugo kiria njaritie ndi thiini wa roho wa Ngai gitiriganagira tondu ni korwo kimenya ni urutani wa roho mutheru na urutani wa roho mutheru ri ndubati kuriganira toti wa maheni nimo mariganagira. Bwana asifiwe sana. Maheni nimo mariganagira kigongona-ini na turebe maheni tondu mamenyekaga utucio uthekagia ona kigongona-ini kia Ngai rore mahenagia tondu mamenyekaga utucio makagia muno na ngamaiguirana. Mandiko maroiga atiriri ino ni ndumiriri ya Jehova iria yakinyereire Jeremia ucio munabii ikonie Afilisti o mbere Firauni atanahura itura rietagwo Gaza. Bwana asifiwe sana. Uguo Jeremia ni aritie maundu maingi muno ari na rithe witu. Tathikiriria uigue raini ya keri. Jehova ekuga uthikiririe uigue atiriri he kiguo kia mai kiroima na kuu mwena wa gathigathini nakio gigatuika rũĩ rũiyũru muno gigatuika uthikagiririe pronunciation ya ciugo tondu haha ningi ni ndĩronire andũ aingĩ nĩ tũraga muno tondu wa guthoma uria hatari uka understand uria hatari na ringi ngataura uria hatari totiguo ndathoma nakio gigatuika rũĩ
rũiyũru mũno gĩgatuĩka hĩndĩ ĩrĩkũ rũĩ rũiyũru mũno rũcoke rune na ndwere ciothe rũthike thĩ. Rũĩ rũrũ rune na ndere ciothe rũthike thĩ. Mwathani arogocwo. Ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo na rũthike itũũra rĩanyu. Haha nĩ tũrabatara gũkĩra na twĩcirie ari na ithe witũ na rĩthike itũũra rĩanyu ona andũ arĩa marĩtũũraga. Nao andũ nĩ makanĩrĩra, nao arĩa othe matũũraga bũrũri wanyu marĩre makĩanũkaga. Thĩ ĩno ĩngĩtua kũhumbwo nĩ maĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩanũka. Andũ marĩre makĩanũkaga. Thĩ ĩno ĩngĩtua kũhumbwo nĩ mũiyũro wa maĩ mbugĩrĩrio. Nĩ mũronire thikũ nyinyi mũno kũroirire andũ othe mararĩra. Nayo thirikari itũ ya Kenya nĩ ĩrateithĩrĩria andũ arĩa ĩrahotire gũteithĩrĩria na gũkũ maĩ mahiũ. Na kũrĩa kũrenda gũtunyanwo mũgũnda andũ maramomorerwo. Na mabũrũri ma nanja rũĩ rũkoragwo arĩ ithaga. Ti kũingatwo andũ maingatagwo, gwakagwo na rũgathondekerwo wega na andũ magathiĩ na mbere na gũikara. Ũgakoraga rũĩ nĩ rũĩ rũgerete rũngũ. No tondũ gũkũ nĩ kũrĩ wenji no kuri. Rĩu andũ arĩa me rũĩ-inĩ no nginya kuonwo chance njega ya kũingatwo matigatwarwo. Amen. Ũkanũka nĩ maĩ no ũkanũka nĩ gũtunywo harĩa ũikaraga. Ugai amen. Thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mwega mũno. Ĩrutĩte wĩra mwega. Nĩ ĩrateithĩria andũ a maĩ mahiũ. Na marerirwo ciĩrĩro. Nĩ njetereire nyone kana nĩ ikũhinga narua. Nĩ njũĩ nĩ ikũhinga no ciage rĩngĩ ũngĩhinga narua. Tondũ wĩrĩire mũndũ kĩndũ rĩngĩ nĩ ũkũremwo nĩ kũmũrandũra. Na andũ arĩa mateng'erire maĩ mahiũ, andũ arĩa mateng'erire maĩ mahiũ atongoria, Ngai amarathime. Na andũ arĩa meranĩire ciĩranĩro irakinyanĩra, Ngai amarathime. Nĩ ndonire, niĩ nĩ ndathire no niĩ ndiekĩrire ũndũ ũcio nĩa. Na nĩ ndanyitĩrĩire harĩa ndahotire. Mwathani arogocwo. Nĩ ndonire nginya mũthuri mũrata witũ haha ũgwĩtwo Pastor Ben. Onake nĩ athiĩte na timu yake kuo. Na Ngai akũrathime Pastor Ben. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ kuo na timu yake ya JCM. Tondũ mwanũko ũcio wakinyĩrĩire andũ othe. Thĩna ũcio wa mũiyũro wakinyĩrĩire andũ othe. Ndagweta andũ arĩa ndĩramenya atĩrĩrĩ nĩ mekũmenya ti mbara ndĩ nayo nao. Nĩ ũrutani-inĩ ndĩ na kwa appreciate ũndũ ũrĩa mwekire. Mwathani arogocwo. Nĩ gwathirwo nĩ andũ aingĩ na magĩka maũndũ mega. Tondũ waki mwanũko ũyũ wa mũthiro na wa mũiyũro nĩ watũkinyĩrĩire matũ-inĩ maitũ. Nĩ watũkinyĩrĩire maitho-inĩ maitũ na tũkĩona. Nĩ watũkinyĩrĩire ona tũkomete ũkagaga thayũ nĩ mbura ũrĩa ĩroira. Bwana asifiwe sana. Ni mwanũko ũcio reke hũthĩre Pastor Ben, Bishop Ben Kiengei wa Watoria. Ũgĩkinya kũrĩa kwa JCM nĩgetha ũnyite. JCM ĩkĩoya mĩtu yayo ĩgĩtwara na ĩgĩkinyia. Tondũ mwanũko ũcio nĩ wamakinyĩrĩire. Mũiyũro ũcio nĩ wamakinyĩrĩire. Kanitha iria ingĩ igĩkotagwo anene nginya DP witũ, Deputy President Mũthuri Mũgathe, ũbatiĩ gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo mũno. Onake agĩthiĩ kuo. President witũ ũrĩa wĩ wabici, na njuga mũndũ wĩ wabici ndairagwo, agĩthiĩ kuo. Tondũ waki wa mwanũko mũnene ũrĩa waiguĩkire. Thĩ nĩ thingithagio nĩ mweneo, mwanũko ũkaiguĩka kũndũ kũraihu mũno. Mwathani arogocwo. Thĩ nĩ thingithagio nĩ mweneo, mwanũko ũkaiguĩka kũndũ nginya no tangĩciria nĩ ũrakinya ũgakinya. Mũkayo ũkaiguĩka. Ariũ na arĩ ithe witũ tũrorete kugithio mbu nĩ ũthamaki wa thĩ. Tondũ ũthamaki ũyũ ũrĩa ũrorete kũingĩra athamaki-inĩ ya 10
nĩ ũkugithia wĩra wa Ngai mbu. Githĩ mũtiaiguire mwanũko na mũhũyũko wa mbura nene na mũgĩteithia andũ arĩa mabataraga ũteithio, na Ngai agĩka ũndũ, na Ngai agĩkũhũthĩra na njĩra ĩrĩa akũhũthĩrire nayo? Mwathani arogocwo mũno. Rĩu rĩ, wothamaki tũgũteithio nũ? Wathamaki magĩũkĩrĩra kanitha tũgũteithio nũ? Wanda mathiĩ agĩũkĩrĩra kanitha tũgũteithio nũ? Nĩ mwarutirwo maĩ-inĩ, nĩ mwarutirwo mũtondo-inĩ na mũgĩteithĩka, no mbarĩrĩ rorete ya kanitha ariũ na ithe witũ nĩ nditũ. Nĩ nditũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwanũko nĩ ũkũiguo kũndũ kũmwe andũ mekũhota gũkinya, no nĩ kũrĩ mwanũko gũka hatarĩ mũndũ gũgũteithia tiga Ngai. Nĩ kũrĩ mwanũko kũigua gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkaĩra tiga Ngai ũrĩa wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ateithie andũ arĩa maiguanagĩra tha na mekĩre hinya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndonire bũrũri ũyũ no ũnyitane, na hĩndĩ ĩyo thĩna ũcio watũkorire gũkũ Maĩ Mahiũ, na ngĩmenya andũ nĩ mendaine. Andũ nĩ kũgayanio magayanagio, na andũ nĩ kũhũrithanio mahũrithanagio, na ngĩmenya nginya makanitha nĩ mendaine. Hĩndĩ ya thĩna mwanũko waiguĩka, andũ othe nĩ mateng'agĩrĩra thĩna ũcio. Nĩ kũrĩ mwanũko ũngĩ ũtigarĩte ũkũiguĩka thĩ ĩno yothe. Akristiano magĩikio riko mũmeroreire, makĩũragwo mũmeroreire, nĩ ũthamaki ũrĩrorete gwathana. Na ndũkoige nĩ kũraihu, no kwambĩrĩria kũragwo nĩ arĩa mũciranĩirwo nao, nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao, nĩ arĩa mendaga kwĩgwatĩra thĩno tarĩ yao. Nĩ kũrĩ andũ megũkwendia life no nyite mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai nĩgetha kĩhinge. Jesu Kristo ndendirio nĩ mũgeni, ndendirio nĩ mũndũ matarĩanĩire metha ĩmwe nake, ndendirio nĩ mũndũ matanyuanĩire gĩkombe kĩmwe nake. Na tareke ngwĩre, Judasi ndarĩ crusade atĩraga nĩ tondũ wa mĩhothi, tondũ nĩwe wakiũkanagia sadaka, na ngwĩciria ndakinyagia ciothe. Hiki mũndũ na kĩũrũ kĩahanaga atĩ nĩ kĩmũndũ kĩa mbeca, akĩendia Mwathani mbeca. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mwanũko ũrĩa ũgũka nĩ ũgwetha wa gũgũteithia wage, nĩ ũgwetha wa gũgũthaitĩra wage, nĩ ũgwetha wa gũgũthikĩrĩria wage. Na bũrũri witũ ihinda rĩtarĩ kũraihu, akristiano arĩa Ngai athurĩte na arĩa Ngai amũrĩte mwaga kũhoya, mũrĩrutagwo nyũmba. No kũrutwo nyũmba nĩ mũrũ wa thoguo, tondũ we nĩ wa kwarahũra ngomi na we wa Jesu Kristo, ũcio nĩwe kwamba gũkũrĩa. Jihadhari sana, na wandĩke handũ na ũkururĩre. Nĩ mũrĩthiaga occasion-inĩ na ũndũ ũcio nĩ ndarĩtie, mũkang'ethanĩra. Andũ a Saitani mwena ũrĩa, andũ a kanitha mwena ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mũkang'ethanĩra. Nĩ ndirikanaga mathiko ndathikanire Banana. Ndakoragwo kanitha wĩtagwo Kawaida AIPCA. Gũgĩkua mũndũ wa gĩkundi fulani, makĩrũma njeterere bara-inĩ Jackson-inĩ harĩa ngũingĩrĩra nĩgetha magirie thiĩ ngathikane. Na wĩra ũyũ Ngai nĩ ũtũhete na nĩ ũtũgeragĩria kũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai akĩhe ũũgĩ, tondũ ndenda kũnyitĩrĩra ngoro ya mũtumia ũyũ.
ndenda kunyitira ngoro ya ithe wa mwana na nyina wa mwana na family iyo tondu ni maregete na mwana wao. Bwana asifiwe sana. Na ihinda riria ndamenyire uria kurathie thiini wa thĩ ya kĩroho, ngĩarĩria mũthuri mũrata wakwa Bishop wĩtagwo Bishop Kamau, ngĩmwĩra tũgũtiga ngari ĩno ya kambuni haha tũthiĩ na ngari yaku, na tondũ nĩmoĩ ngari ĩrĩa thiaga nayo yataimĩtwo gũtaimwo. Rĩu twakĩingĩrire mũcabara-inĩ ndĩ haha thutha, ngĩona njamba ci harĩa bara cietereire ngari ya mũtungatĩri, na niĩ ngĩra andũ mũrĩkie mbica mũrĩkie kĩ, ngĩkinya kuo ngĩcuka ngari ũguo tondũ wa harĩa Bishop Kamau anjigire, na Ngai akũrathime Bishop Kamau, ndirĩ ndagwĩta ũkaga gwĩtĩka. Ndaingĩrire njugĩte rekei tũhoe, andũ othe makĩambũrũrũka. Andũ akwa bodyguard ciakwa ciarĩ kũu kĩrĩa-inĩ thĩiniĩ, no bodyguard cia andũ aya angĩ ciarĩ kũrĩa bara-inĩ, ũguo ingĩanyitĩirwo mateka bara andũ akwa manjetereire irima-inĩ, na no wega Ngai amũrathime wa pendo. Na kawaida twanonera thĩna nginya na mũtumia ũyũ wakwa twendetio nĩ ahunjia, kwanja mũhunjia ũmwe ũĩkaine mũno, no Ngai agĩtũhonokia. Mahinda marĩa ndahoire ngĩra andũ mũtigatangĩke ngoro tondũ nĩ mwĩhokete Ngai. Githĩ maandĩko matiuga kiugo kĩmwe kĩa Ngai no gĩtũũrie mũndũ muoyo ĩ, mũtikĩrathimwo nĩ Ngai. Andũ makiugĩrĩria oyai mwĩrĩ, kĩhoera irima, mwĩrĩ ũkĩharũrũkio, igĩrĩrai mahũa. Amwe magĩkamenya rĩ, makiuga ĩhĩ, na matitengũraga andũ gĩkundi kĩu. Mũthĩnjĩri Ngai akinyire, na thĩnjĩra Ngai yake, na thikana, na rĩu nĩ kumĩra aroimĩra. Magĩikara bara ningĩ meterere ngari ĩrĩa ndathiaga nayo. Ndamahĩtũkire hau manunĩte kũnuna, ngĩthikana na ngĩinũka gwakwa mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Mbara icio nĩ ikuongerereka, ti kũnyiha ikũnyiha. Mbara icio nĩ ikuongerereka, ti kũnyiha ikũnyiha. Macokire gũka Sunday kanitha-inĩ, magĩũka marĩ aingĩ mũno, makĩnjĩra nĩ twatĩĩa Ngai waku. Ũguo nĩguo moigire, ciugo iria mahũthĩrire, nĩ twatĩĩa Ngai waku. Ngĩmona niĩ ndĩmũtĩĩte, nyũmba itũ ndirĩ thĩna na inyuĩ, tukĩrĩ ciana cia nyina ũmwe na cia ithe ũmwe, tiga no mĩtugo tũtigithũkanagia rĩ, kaĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu gũkũ itũũra rĩrĩ tũrĩ rĩ, kũrathikanĩrwo mathiko ma mũndũ, kĩmũndũ kĩroĩkaine kĩburuto, kĩmũndũ kĩu tigũtinda ngĩkĩgweta. Na ta reke ngwĩre, kanitha arahũkai, athuri a itũũra rĩrĩ makĩnyitana na itũũra rĩa Gĩthũngũri, akĩama athuri acio makĩnyitana, marekire ũndũ ũramakia na ũragegia ngoro yakwa mũno. Na harĩa mũrĩ mũkinyĩrwo nĩ riboti ĩno, maracokanĩrĩria nake, maramera rekei ndĩmwĩre, Ngai ndendete hũra ũmwe ũkĩhikania. Marakania nake na maramatara. Ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno no kĩndũ tondũ kanitha ĩrĩ toro. Kanitha gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraria thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraria thĩinĩ wa itũũra rĩa haha Gĩtei. Kanitha gũtirĩ atungatĩri marĩ maratũngana matherie itũũra kana mamũre itũũra. Ngai witũ nĩ Ngai. Niĩ nĩ njugaga mũndũ eka wega, nĩ njugaga nĩ eka wega. Athuri acio nĩ mangenirie nĩ gũcokanĩrĩria nake, tondũ nĩ athuri agima, nĩ athuri a gĩtĩo, nĩ athuri mena ũũgĩ, na nĩ athuri mena ũmenyo. Magĩikaria nake thĩ makĩmatara. Aciari a atumia magĩikaria airĩtu thĩ makĩmatara.
makimera nĩ thahu tũreheirwo itũũra-inĩ ritũ, ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, ũhoro wa ihiko cia atumia gwa atumia, makimatara. Ũndũ ũcio nĩ watũmire nyende Ngai wakwa mũno. Mwathani arogocwo. Athuri, atumia, anake na airĩtu, tirai magiri. Mbeũ njĩthĩ ya rũrĩrĩ nĩ hĩtwo ĩtanakĩra. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Mbeũ njĩthĩ ya rũrĩrĩ nĩ hĩtwo ĩtanakĩra. Na ũndũ ũcio nĩ ũratũmire ndĩcirie nĩ kũgeria gũcokanĩrĩria ahunjia itũũra rĩrĩ. Ndĩmoria atĩrĩrĩ, tondũ niĩ gũkũ ndĩkĩrĩ mũgeni ona okorwo nĩ kũngĩciarĩtwo rĩ, mwakinyire ikinya rĩrĩkũ, mũkinyĩtie wĩra ha, na wĩra ũcio kũrĩ andũ me ground makĩruta. Tondũ itũũra ũtũmagwo nĩ Ngai, hena hinya warĩo, na wĩ mũndũ wa Ngai ũngĩthiĩ itũũra nĩ rĩcenjagia. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mekuo, mĩanũko ĩrĩa ĩgũka nĩ mĩnene gũkĩra ũrĩa andũ mareciria. Ya njũĩ githĩ mũtiramĩonire? Ya maĩ nĩ mũramĩonire? Nĩ mũranyitanĩra na andũ a Ngai marateithania na marateithĩrĩria, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ kũrĩ mwanũko ũngĩ ũroka wa gũthingithia ngoro iria ciendete Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 3, tondũ wa mũrurumo wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake, ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita, na mũrurumo wa magũrũ macio rĩ, maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao, nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya. Maithe ma ciana tigai kũrwo nĩ hinya. Na nĩkĩo ndaheana example ya thuria cia gũkũ Gĩthũngũri, ũrĩa matũnganire na ũrĩa maikaririe anake thĩ, na ũndũ ũcio ũngĩwĩkĩra tiki na ngĩkena mũno nĩ ũndũ ũcio. Na makĩarĩria anake tigai kũhikania anake kwa anake, Ngai ndendete ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ mũiganu, ũririkanwo nĩ Ngai na ũririkanwo rũciaro rwaku. Ũthamaki ũrĩa ũrorete nĩ wa gũtigithũkania ithe na mwana, nĩ wa gũtigithũkania nyina na mwarĩ, nĩ wa gũtigithũkania nyina ithe na mũriũ, nĩ wa njatũkano. Na njatũkano ĩno nĩ ĩkũingĩra nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ĩkĩgeria gũthatia kĩrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie. Roho ũyũ nĩ ũkũingĩra wa ũthamaki, roho ũyũ nĩ roho wa ũthamaki, na ũkwamba kũdominate makanitha-inĩ, ndikana mũranyita, na ũcoke ũdominate matũũra-inĩ, matũũra kũgĩe na mbugĩrĩrio ya njatũkano, makanitha-inĩ kũgĩe na mbugĩrĩrio ya njatũkano, mĩciĩ kũgĩe na mbugĩrĩrio ya njatũkano, nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa gĩthĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Mũthuri nĩ agakorwo na ariũ 5, 3 makararia 2 na 2 makararia 3. Nawe mũkorwo mũgĩkarania na nyaciaraguo, na nyaciaraguo akorwo agĩgũkararia. Mwathani arogocwo. Ũguo ũndũ ũyũ nĩ ũkũgĩa na hinya ta mwanũko mũnene, ariũ na ithe witũ. No ũthamaki ũyũ nĩgetha ũthamake, ũkwambĩrĩria roho ũyũ wambĩte gũikio matũũra-inĩ, nĩ practice ũreka. Wambĩte gũikio mĩciĩ-inĩ, wambĩte gũikio makanitha-inĩ, na nĩ mũkuona kamũrĩko andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Na kĩrĩa ũreka roho ũyũ nĩ kwamba gũtũgĩria andũ amwe makahũrwo na roho wa mwĩtĩo, makaigua o nĩo maiganĩire. Nĩ njĩra hũthũ mũno, nĩ njĩra hũthũ mũno ĩrahũthĩrwo. Ũguo thamaki no gĩkinya nĩ gũkĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩ gũkĩrĩra kanitha, nĩ gũkĩrĩra Stefano arĩa marĩ kuo mahinda maya, nĩ gũkĩrĩra Jeremia arĩa marĩ kuo mahinda maya. Mĩthingi ya kũrĩa ũkĩanũkĩra gũtirĩ, yambire kũmomorwo.
yambire kumamoro, mithiki yambire kumamoro. Ndiui kana nĩ mwataũkwo andũ a Ngai, na ndiui kana nĩ mwanyita, na ndũkae kũrora thaa. Nĩ ũrĩte sapa? We, teteterera hanini. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Afilisti othe magatahwo, na ateithia othe arĩa matigarĩte Turo na Sidoni mang'ũrio. Nĩũranyita? Nĩ ũndũ Jehova nĩagataha Afilisti oro andũ arĩa matigarĩte hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene kũu Kafitori. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu. Andũ othe makorwo nĩ gũtahwo maratahwo. Na arĩa megũkorwo matigarĩte, Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Tũkwamba gũtahwo nĩ maroho ma mwĩtĩo. Tũkwamba gũtahwo nĩ maroho ma kwĩyenda na ma kwĩgũtha gĩthũri. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩnjugaga kwĩ hĩndĩ andũ mangĩetĩĩire ũtungata, no ti ihinda rĩrĩa tũrĩ. Ona no ndĩrerire mũndũ ũngĩ, kwĩ hĩndĩ andũ mangĩetĩĩire gwathana ũthamaki-inĩ, ũtongoria-inĩ wa cibũ, ũtongoria-inĩ wa cemani wa mũnanda, no ti ihinda rĩrĩ. Rĩrĩa andũ marakũrora ũguo, kwĩ hĩndĩ andũ mathekaga, rĩu andũ matiathekaga, andũ mohĩgire. Na ndũngĩkua andũ ta ciana wĩ mũthamaki wĩcirie atĩ matirakũmenya. Ndũngĩkua andũ ta ciana wĩ mũtungatĩri wĩcirie andũ matirakũmenya. Andũ nĩ makũĩ. Inuĩ andũ makũĩ makĩria ma ũrĩa wĩyũĩ. Ngai witũ nĩ egũteithia arĩa matigarĩte, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ nĩ egũtũma tũteithĩke, na nĩ egũtũteithia na ũteithio mũnene. Ndũkamake. Rĩanũka rĩaku reke rĩtige gũkinyĩrĩra kĩrĩndĩ. Reke rĩanũka rĩaku rĩkinye gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mbugĩrĩrio yaku reke ĩkinye gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tondũ ũthamaki ũrorete gũthingithia kanitha wa Ngai. Ũrorete gũthingithia andũ arĩa metĩkĩtie. Ũrorete gũthingithia andũ arĩa marũgamaga mwanya-inĩ na ithenya-inĩ mambararia moko mao na igũrũ, Ngai akamaigua. No ndakwĩra nĩgetha mĩthingi ĩno ĩthingithio. Tau niĩ nĩgetha thingithio, no kwambĩrĩrio kwambarĩa nding'ũri kana gwakwa mũciĩ. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Nĩgetha wage thayũ, nĩgetha wage gĩkeno, ona ũhoyaga ndagĩka ithatũ, tondũ wĩna mang'ũrĩ ũkahoya ndagĩka ĩmwe. Nĩkĩo ndĩmwĩrire muongerere mathaa ma kũhunjio na arĩa marahunjia, muongerere mathaa ma kũhoywo na arĩa marahoya, tondũ ihinda rĩa gũthũngũthio nĩ ikinyu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na mbara ndakwĩra ciambĩrĩirie gũkũ macinani. Mũthamaki akĩenda gũthurwo kana mũmbunge akĩenda gũthurio, ũigua makĩũria ground ĩroiga atĩa. Ũguo noguo thamaki wa nduma ũragia ground kũhana atĩa. Ambai mũthogorere ground hanini. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ahunjia matũraga mbara-inĩ, arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai, covenant preachers, matũrĩte magagĩte, matigacagĩra. Na nĩkĩo kuona Jesu witũ ona mbata kĩrĩma-inĩ na Jakubu na mũndũ gwĩtwo James na Peter amarathimĩire kĩeha na maithori. Nake Elijah na Musa magĩũka gwĩkĩra ũira. Musa na Elijah makĩrũgama, makiuma igũrũ moke mekĩre ũira. Na waya makĩona ti itherũ gwĩ kũndũ gũthiagwo na gwĩ kũndũ gũtũragwo nĩ andũ arĩa athingu. Ũguo mbara cikwambĩrĩria hau kĩhumo-inĩ gĩaku. Nĩwona tũhiga-inĩ tũu twaku tũtatũ, mũhu-inĩ ũcio waku nĩho thigithigi, nĩho thamaki ũrenda gũkinya. Ũmenye ũrĩa ground ihana na mahoya, ũmenye ũrĩa ground ihana na gwĩtana matu-inĩ. Ũndũ ũcio wambe ũthengio thĩinĩ waku. Nĩ ũhoro ingĩhoya Ngai akũhe gũtaũkwo mũno. Bwana asifiwe sana. Gũgĩcoka kwambatwo, ũgĩciria nĩ ũkwanũka ũkaĩra mũrũ wa nyũkwa athogirwo tene na akĩgarũka agĩtuĩka wa cult. Bwana asifiwe sana. Ũgĩciria nĩ ũkwanũka na mũhũyũko mũnene ũke ũteithio nĩ thoguo, akũgarũrũkire ona arendirie ng'ombe ciaku na rĩu ndekwenda ũrimũ na nĩ baba wanyu ndũrĩ ndũngĩmwĩka. Ũguo kwamba gũtũkoyana nĩ kĩhumo gĩaku. Bwana asifiwe sana.
Tareke tuthome thini wa kamũraini ga gatano. Andũ a Gaza, tathikĩrĩria ũigue, andũ a Gaza nĩ metuĩte ihara. Na nĩ tũgũthoma ũhoro wa ihara handũ hangĩ. Andũ a Gaza nĩ metuĩte ihara. Nakuo kũu Asikeloni gũgakirio Giria. Asikeloni gũgakirio Giria, andũ magakirio. Andũ a Ngai mũtigetĩkĩre gũkirio. Ona mweje ihara kana mwenjwo ihara. Tũrĩa na andũ nĩ menjaga ihara. Mũtigetĩkĩre gũkirio Giria. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũtigetĩkĩre gũkirio Giria. Tondũ ihinda rĩa gũkirio nĩ rĩkinyĩte. Ndamathia mũndũ mũkoyo. Ũranyuithia andũ ndibei ya marakara ma Ngai. Nĩ arenda gũkiria kanitha wa Ngai Giria. Na nĩkĩo ũrona ahunjia makĩhũthĩka gwatũra kanitha. Nĩkĩo ũrona ahunjia makĩhũthĩka gũthũkia wĩra wa Ngai. Nĩkĩo ũrona ahunjia matirahunjia wendo. Marenda kwĩikaria o nĩ atongo. Hawa ni watajiri wanataka kujikalisha. Njaragia na tungatĩri Ngai gwetha. Mwathani arogocwo. Asikeloni gũgakirio Giria. O kũu gũtigarĩte andũ gĩtuamba-inĩ gĩakuo. Mũgũtũra mwĩtemengaga nginya hĩndĩ. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ we rũhiũ rwa njora rwa Jehova, ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ. Wicokie njĩra-inĩ yaku ũhurũke na ũkire oro ũguo. Horera ũguo Mwathani witũ. Wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria kuona atĩ Jehova nĩ agwathĩte ũkanĩrĩre o nginya Asikeloni na hũgũrũrũ-inĩ cia iria, tondũ kũu nĩkuo atuĩte rũkinye. Lukayo rũrũ rwaku ũrenda kũrũkiria nĩkĩ? Nĩkĩo ndakwĩra ongerera mathaa. Tondũ ũngĩhota atĩa gũkirĩrĩria mĩanũko ĩno ĩrĩ okuo? Ũngĩhota atĩa gũkirĩrĩria mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ruo rũrũ rũrĩ okuo? Na ndakwĩra ũthamaki nĩ wĩthagathagĩte. Ũrĩa ũgũkiria Giria andũ a Asikeloni. Ũthamaki nĩ wĩthagathagĩte ũrĩa ũgũkiria Giria kanitha wa Ngai na andũ a Ngai. Na nĩ mũkuona. Tigo ũguo mugaga Ngai ndia makanitha nĩ macinagwo, agako nĩ macinagwo gũkũ rĩ. Ona kweti kuga maticinagwo no macinagwo. Ndũgecirie atĩ gũkũ mũrĩ ahonoku mũno. Mũtikoigia atĩ gũkũ matimamoragwo no mamomoragwo. No ũthĩnjĩri nĩ ũgũkirio Giria. Mwĩthagathagei ariũ na ithe witũ. Nigetha mwĩhumbe nguo ya tha ya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nigetha tũtikae gũkirio. Tondũ ũguo nĩguo gũthugundĩtwo. Tareke tũcoke na haha thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 12. 16 sorry. No, ni 17 sorry. Laini 12. Kana ni niki. Tathikĩrĩria ũigue. Kũgũrĩrwo 17 verse 12. Nacio hĩa icio wona 10 nĩ athamaki 10 matarĩ maraheo gwa gũthamakĩra. No nĩ akũheo wathani o ta athamaki maikare naguo thaa ĩmwe hamwe na nyamũ ĩyo. Ũreciria me nyamũ-inĩ no megũkorwo magĩka atĩa? Githĩ ti gũkorwo megũkorwo makĩnyamaria mwĩrĩ wa Kristo? Acio me karĩko kamwe na makahe nyamũ ĩyo ũhoti wao ona wathani wao. Hallelujah. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 14. Nĩkĩo gĩtũmĩte njoke na harĩ ũguo Isaia 47. Ona nĩ makarutĩra gatũrũme mbara nake gatũrũme amatorie. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ a gũtoranĩrio nĩ gatũrũme. Gatũrũme ka Ngai, gatũrũme keriri. Tiga gũtorio nĩ Afilisti aya. Tiga gũtorio nĩ Akalidei aya. Tiga gũtorio nĩ mwanũko ũyũ. Karutĩra gatũrũme mbara. Na gekũrutĩra gatũrũme mbara wiki hamwe na andũ arĩa mamumaga thutha. Nĩ amoimaga gatũrũme thutha. Githĩ tiwe, githĩ ti niĩ ari na ithe witũ. Githĩ tiwe gũkĩrutĩrwo mbara. Korecia nĩ mbara gũkorwo ihũthũ.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndakwĩra kũrĩ ikundi iria ingĩraga makanitha na wandĩke ũguo no kũrũrĩre na makoiga gũkũ tũiga nona itũra rĩrĩ nĩ ritũ, mũgakirio ngiria. Amen. Nĩ mũgũkirio ngiria. Gatũrũme nĩ ekũrutĩrwo mbara, no gatũrũme ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, nĩ athiũrũrũkĩirio nĩ hinya mũingĩ, nĩ athiũrũrũkĩirio nĩ wega mũingĩ. Ariũ na ithe witũ, ndũkamake ona wakirio ngiria atĩ ndũkahunjie. Na ũhoro ũcio ũrore ona kwanyu mũciĩ nĩ wambĩrĩirie, nĩ wĩragwo nawe ng'ani ũkĩhoererio ndũkahoe mahoya macio maraihu maku. Ũhoro wa tũnitha tũu twanyu tũkũhoyaga mahoya maraihu, mũndũ ameragie mata maita merĩ matatũ, tũtikwenda. Ona kwanyu kwĩ occasion ndũngĩheo ũhoithie, tondũ nĩ wĩkaine ũyũ wa Theophilus na nĩ unangaga magongona. Bwana asifiwe sana. Kanona waheo ũhoithie ũkaheo na condition, na ndũkaraihie mahoya ma irio we. Ona ũkĩhoya mahoya ma rũgendo mũkĩenda kumagara mũtigane na andũ anyu, no ũheagwo condition. Nĩ ũthamaki rĩu ũingĩrĩte kũrĩa macinani, ũrenda kũrora ground ũrĩa ĩhana. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita ariũ na ithe witũ, na ndiũĩ kana nĩ mwataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga hihi. Bwana asifiwe sana. Gatũrũme arutĩirwo mbara nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Gatũrũme arutĩirwo mbara nginya matũũra-inĩ maitũ. Nĩkĩo ũrona na matũũra nĩ maragĩa na gĩconoko. Ũgakoraga itũũra rĩrĩa mũnjame nĩ rĩagĩa na gĩconoko nĩ tondũ wa waganu wa mũndũrũme ũmwe, nĩ tondũ wa waganu wa mũirĩtu ũmwe, nĩ rĩagĩa na gĩconoko, itũũra rĩkahumbwo njono. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Oni makarutĩra gatũrũme mbara, nake gatũrũme amatorie, nĩ gũkorwo nĩwe mwathani wa athani ona mũthamaki wa athamaki. Aya marenda kũruta mbara athamaki, gatũrũme nĩwe mũthamaki wa athamaki. Haleluya. Na arĩa menake, arĩa metirwo, arĩa mathurirwo, o arĩa ehokeku magatorania onao. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai. Nĩ makarutĩra gatũrũme mbara, nake gatũrũme amatorie, nĩ gũkorwo nĩwe mwathani wa athani ona mũthamaki wa athamaki. Na arĩa menake, arĩa metirwo, we nĩ gwĩtwo wetirwo, arĩa mathurirwo, we nĩ gũthurwo wathurirwo, ona arĩa oro arĩa ehokeku, we wĩ mwĩhokeku, magatorania onao, o ta ũrĩa ithe wao gatũrũme atoranĩtie, o ta ũrĩa ithe wao gatũrũme atoranĩtie. Ndiũĩ kana twĩ hamwe kana nĩ mũkomire andũ a Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere laini ya 12 na laini ya 13 na 14 inyitithanĩtie. Nacio hĩa icio wona 10 nĩ athamaki 10 matarĩ maraheo gwa gũthamakĩra, no nĩ akũheo wathani o ta athamaki maikaire naguo thaa ĩmwe hamwe na nyamũ ĩyo. Acio meka rĩko kamwe na makahe nyamũ ĩyo ũhoti wao ona wathani wao. Nĩ mahete Saitani wathani, na nĩkĩo ũrona andũ mabũrũri nĩ marendio, wasaini document ya iko cia arũme kwa arũme ũkaheo kanyamũ kanini, ũkaheo cia maitho. Wasaini ũhoro wa GMO mũthamaki ũkaheo cia maitho. Tondũ athamaki nĩ makahe nyamũ ĩyo ũhoti wayo. No ũhoti wa mũthamaki no nĩ kĩrĩndĩ, no niĩ ndirĩ mwendie na we ndũrĩ mwendie, na kĩgongona gĩa Theophilus gĩtikendeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ gĩkũrũra. Itakuwa chungu katika jina la Yesu Kristo. Gĩkĩ gĩtikomerio nĩ ndamathia, iria ingĩ ikĩmerio, gĩkĩ gĩtikomerio nĩ ndamathia. O ta ũrĩa Jehova Ngai atũraga muoyo, o ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, ona maratathi magĩcainwo makanitha marĩa mangĩ tũtigũcaina ithuĩ, ona hunjia makĩoywo ũguo matwarwo mabũrũri ma nanja tondũ nĩguo maramba gwĩkwo. Amakanitha ma ndini magathi magacaina document, agĩũka gũkũ aroka akirĩte, agĩthiĩ thire kwe wa kĩroho, agĩcoka rĩu aroka roho wa Ngai agwĩte,
agwagwite toni asaine document ya kwendia kanitha tondu maundu mambiriirie ground ndiu kana ni turanyitanira ari na rithe witu madigakorwo ndiraria madinyiki haha. Bwana asifiwe sana. Waigua muhunjia wanyu ni athii Amerika mwaka umwe mweri umwe ukamenya heto marwato mwaga saini no murore agithie ri athiete hana ate akiroho agicoka ri acokete hana ate akiroho tumumenyaga muno tani mundu akijira ndina gathabari ga guthii Amerika na ni muhunjia wa dini menyaga bas hairo ari athi gusaino nacio matima go ofisa andu thamaki wa nduma matiuma go ofisa nyita kau no kururire ona hujire marathi gusaini document cia githemba kiu matiuma go ofisa na nĩ igũka ituĩke free. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Tarora message ici kũratuĩka nĩ ciathario. Nĩ ciathario nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona makĩruta one makarutĩra gatũrũme mbara nake gatũrũme amatorie nĩ gũkorwo nĩwe mwathani wa athani ona mũthamaki wa thamaki na arĩa menake arĩa metirwo arĩa mathurirwo o arĩa ehokeku magatorania onao. Wĩ haha mũrũ wa ithe witũ nĩ njũĩ wĩ mwĩhokeku, nĩ njũĩ nĩ gwĩtwo wetirwo, nĩ njũĩ nĩ gũthurwo thurĩtwo, ũguo nĩ ũgũtorania. Nĩ ũgũtorania tondũ nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, nĩ gũthurwo thurĩtwo, nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo, nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, utatorania. Gũtorania gwĩtagwo tena gĩthweri andũ a Ngai, mwathani arogocwo. Utatorania. We bora uelewe. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tathikĩrĩria ũhoro wa maĩ marĩa twathoma tuigue ũrĩa na kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, maĩ namo macio wona hau mũmaraya ũcio aikaire nĩ iruka cia andũ na irĩndĩ na ndũrĩrĩ na mĩario. Ugai ameni. Haya, atĩ mũndũ mũka ũcio aikaire. Haleluya. Mũmaraya ũcio aikaire nĩ iruka cia andũ. Roho ũyũ nĩ roho mũritũ. Na mũthenya wa rũciũ tũgĩsummarize ibuku rĩrĩ rĩa Kũgũrĩrio 17 kana rĩrĩa Ngai egũtwĩhokera, nĩ tũgũthuthuria roho wa ũmaraya. Nĩ njũĩ ũcukagĩrwo ũmaraya wa mũndũrũme na mũthuri na mũtumia, kana ũmaraya wa mũtumia na mũthuri. Nĩ kũrĩ ũmaraya ũngĩ wĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũũhithũria na nĩguo andũ aingĩ me thĩinĩ waguo no matiraũtaũkwo. Nĩ kũrĩ andũ mendetie kanitha mbeca baribari, ũcio nĩ ũmaraya. Nĩ kũrĩ andũ matongoragio nĩ roho wa mbeca kĩgongona-inĩ, ũcio nĩ ũmaraya. Na nĩ tũkũmenya mbeca iranyitanĩra ha na ũmaraya. Amen. Nigetha ũgatiga kanua barabara na tũgũthoma maandĩko. Tũtirĩ hĩndĩ tũgũthoma ngathĩti ithuĩ. Aca, tũgũthoma maandĩko. Roho ũyũ wa ũmaraya rĩ ũnyitanagĩra ha na mbeca. Bwana asifiwe sana. Na nikio o kanitha gũtirĩ kanitha ũtaracukĩrwo ũndũ. Nĩ kũrĩ kanitha ũracukĩrwo ũmaraya wa kĩmwĩrĩ, nĩ kũrĩ kanitha ũracukĩrwo ũmaraya wa mbeca. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Eka research, onageria kũgugu ndũkuona, no nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nacio hĩa icio wona 10 ona nyamũ nyene acio nĩ gũthũra magathũra mũmaraya ũcio mamũtige akirĩte ihoru na enjaga. Tathikĩrĩria, na marie nyama cia mwĩrĩ wake na mamũcine na mwaki athire biũ. Ugai ameni.
athire biũ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 17, amu Ngai nĩ amatarĩte ngoro-inĩ ciao meke ũrĩa we atuĩte, na magĩe karĩko kamwe, na mahe nyamũ ĩyo ũthamaki wao, kinya moige ma Ngai nginya mauge ma Ngai marĩkie gwĩkĩka. Atĩ nginya mauge ma Ngai marĩkie gwĩkĩka. Nake mũndũ mũka ũcio wona nĩwe itũũra rĩrĩa inene rĩtũire rĩthamakagĩra athamaki a thĩ. Mũndũ mũka ũcio rona ũyũ Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩwe itũũra rĩrĩa inene rĩtũire rĩthamakagĩra athamaki a thĩ, rĩtũire rĩthamakagĩra athamaki arĩa marĩ ũhoti na arĩa marĩ hinya. Athamaki a thĩ nĩ mahũragwo na roho wa ũmaraya wa kwenda mbeca, nĩ mahũragwo na roho wa ũmaraya wa kĩmwĩrĩ. Athĩnjĩri Ngai nĩ mahũragwo na roho wa ũmaraya wa kwenda mbeca, na makahũrwo na roho wa ũmaraya wa kĩmwĩrĩ. Andũ a Ngai taguo kũrĩa macinani taguo, na rĩu ũthamaki nĩ kwambatĩra ũrambatĩra. Wambĩrĩirie kũrĩ mũthuri wa mĩtaa, ũkambĩrĩria kũrĩ your brother, ũgoka wambatĩte ũguo tambĩte ũguo tambĩte ũguo tambĩte ũguo tambĩte ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia ari na ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tareke ndĩkĩrĩrie wega na kamũra-inĩ ka 18, nake mũndũ mũka ũcio wona nĩwe itũũra rĩrĩa inene rĩtũire rĩthamakagĩra athamaki a thĩ. Athamaki a thĩ angĩkorwo mathamakagĩrwo nĩ Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya rĩ, na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri rĩ, mũndũ ũrĩtwo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre rĩ, mũndũ ũnyuĩtwo hinya nĩ thakame ya Jesu Kristo na akaninwo rĩ, na athamaki nowe marathamakĩra rĩ, na ũthamaki nowe marenda kũinamĩrĩra rĩ, twĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũrĩkũ? Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ atũteithie na tũtare moko-inĩ ma ũthamaki ũrĩa wĩ ũgwati. Nĩkĩo Isaia yatwĩra nĩ kũgĩa na mwanũko, nĩ kũgĩte na mwanũko ũraiguĩka kũndũ guothe. Mwanũko ũyũ umĩte harĩa gĩtina-inĩ, ũgoka wambatĩrĩte kahora kahora, ũkambĩrĩria kwanyu, ũgoka kũrĩ chairman wa mũnanda, ũgoka kũrĩ chairman wa nyumba 10, ũgoka kũrĩ chairman. Mwanũko ũcio nĩ mũnene, nĩgetha ũthamaki ũyũ mũnene umenye kũrĩa macinani ũrĩa kũhana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma na kwĩruta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ, na ũmenye we ũmaraya ũrĩa ũkuohete nĩ ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ mohetwo nĩ ũmaraya wa kĩmwĩrĩ, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ ũmaraya wa rũthũũro, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ ũmaraya wa rũmena, nĩ kũrĩ mohetwo tondũ ũmaraya no mehia, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ ũmaraya wa ũkoroku wa mbeca, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ ũmaraya wa maheni. Na nĩ ũru kũhenanĩria kĩgongona-inĩ na ũkamenya nĩ kũhenania ũrahenania, na andũ ngoro nĩ imenyaga na mũndũ ũcio nĩ kũhenania arahenania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Tau nĩ ikenaga Sunday nĩ twaririe na andũ njatha-inĩ, ngĩmera nĩ muona ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩiganu nginya gũteithia andũ aya. Tigagai gũikara na hau mwĩtie to 50 mũheni andũ atĩ anga tũrathiĩ kũna, anga nĩ tũragũra keyboard. Tiga maheni. Na wakorwo nĩ ũragũra keyboard, ĩra andũ acio live, nĩ ndĩragũra keyboard, rehe mbeca cia keyboard na igũrũ. Nĩ ndĩrenda gwaka nyũmba ya ciana, nĩ ikorwo i nyũmba ya ciana. Nĩ ndĩrenda gwaka nyũmba ya yuthi, nĩ ikorwo i nyũmba ya yuthi. Nĩ tige kũrutĩrwo wĩra ũngĩ. Nĩ ndĩrenda gwaka kanitha kũndũ kũna, aka kanitha. Tarĩu nĩ tũraka kanitha wa Njirũ, na to nginya tũike harambĩ ithuĩ, na nĩ mũkuona Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie angĩremwo nĩ kũ-provide. Mimi nawachana na kazi, sio mimi nimejiajiri, ni nyandĩkĩtwo nĩ Ngai. Payslip yakwa yumaga matu-inĩ kwĩ Ngai, na ndarĩ acerithĩria. Ndona gĩtonga kĩega ũũ, Ngai ndarĩ acerithĩria payslip, mũcara wakwa ndarĩ acerithĩria. Naguo ndĩmwĩraga wĩra ũyũ ngũruta na ũrĩa ũkũndũma. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ ciohagwo
Ukirote ngawatangatha haria kanikuhagwo oha shida ni kwako. Bwana asifiwe sana. Tugwaka kanitha muthaka, kanitha mwega. Haleluya. O twetereire maria mangĩ moimire na mataito ndi moime. O mũkĩnegenaga na ndirĩ harambĩ ngwĩka. Tondũ tini ndĩtũmĩte mwene wĩra rĩ nĩareha indo cia wĩra. Itĩ iria ciĩkawa ngware, itĩ iria ciĩ njatha-inĩ tũtirĩ harambĩ tũrĩ tweka. Mũgũnda ũcio tũtirĩ harambĩ tũrĩ tweka wa njatha-inĩ. Kanitha ũcio twakĩte ha gũtirĩ harambĩ tũrĩ tweka. Na ti andũ makire acio mokire makorete twakĩte na mũtumia wakwa. Gũkũ wonaga andũ makĩgangara. Haiya hatirĩ nduru ya mũndũ ũngĩ nĩ yakwa. Bwana asifiwe sana. Na ya mũtumia wakwa. Ũguo wĩra ũkũrutwo ũrĩa kĩgongona kĩhandĩtwo wageria kũgarũra gĩgakũrũrĩra. Na nĩ ũrĩrũragĩrwo. Bwana asifiwe sana. O ũrĩa wageria kuongerera kiugo gĩkĩ wongagĩrĩrwo matũhũhũ. Kana waruta mũtĩ-inĩ wa muoyo. Ũguo nĩguo kĩgongona kĩhana. Ngai amũrathime. Niĩ ndikamũnogia na kandi cia harambĩ. Tondũ baba ũrĩa ndutagĩra wĩra rĩ akiugaga thahabu nĩ ciake, fedha nĩ ciake, indo ciothe no kũmwĩra ndĩna mwako ĩ. Baba witũ nĩ ũngaire ha gwaka. Ona to mabati twagwaka ndũkĩhe. Ona to mahiga twagwaka ndũkĩhe. Akĩrĩ Ngai. Imũndautaga Ngai nĩkĩ andũ a Ngai? Mwagaga gwĩtĩkia nĩkĩ? Kawa ngware ndatũire ndĩhaga 200,000 mĩaka ĩyo yothe. Na mbeca icio itirĩ ciaga. Na tũtirĩ twahingĩrwo kanitha. Na kanitha ũguo andũ mamwĩraga tiguo. Tondũ andũ maragia maũndũ marĩa matoĩ. Atĩ tũingatirwo nĩ thirĩ, tũtingatirwo nĩ thirĩ. We na Ngai arogũkania na agũkirie kanua kau. Niĩ nditunyanaga na ndatunya mũndũ kĩndũ gĩake. Bwana asifiwe sana. Kanitha wahingirwo nyandĩkĩte ceki ya 800,000. Ceki ĩno mũmĩtware rũciũ twacererwo na thikũ ĩmwe tũrĩhaga ceki mweri 5 na ndĩhaga mĩeri 4 800,000. Ĩgĩcererwo sade nĩguo mweri 5 mweri 6 ĩrathiĩ mweri 7. Na tondũ marĩ na gĩthĩrani kĩao ene nyũmba na arĩa matwetheire nyũmba makareta shida. Na ningĩ mera ni makiuga ihe ukatwarie dina magirira mũndũrũme. Have that in mind. Dina magirira mũndũrũme wajira jehere gwaku nĩkuo ndoka twarie kĩ. Niĩ ndirĩ mũndũrũme nyina magirira. Bwana asifiwe sana. Na nginya no mũthuri ndacoka kuo. Kama nimemaliza na wewe nimemaliza na wewe. Na matua macio nimo Ngai oimaga thutha. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkagĩe thĩna. Ona njiro waigua nĩ rakwo rĩ ndũkore kanitha. Ti wĩra ũraka nĩ Ngai. Rĩu ningĩ marambĩrĩirie mwaka ũngĩ ningĩ mambia gũtũgia hana mbeca cia gwaka makanitha. Niĩ ndiĩkaga harambĩ nĩ niĩ ndĩraka kũu ndũmĩtwo nĩ Ngai. Tunyitanire na Pastor Mwai. Ũguo ndũkore kanitha. Ikara hau wirorere mawĩko ma Ngai. Ikara hau wirorere hinya wa Ngai. Ikara hau wone wĩra ũrĩa Ngai arutaga kawĩko kawĩmĩrũ. Bwana asifiwe sana. Ona kũrĩa kũngĩ tweteire mataito ndimo no tũgwaka. Haleluya. Tondũ njĩtĩkĩtie Ngai mwene indo, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Ngai nĩ Ngai. Niĩ ndigũikara haha njikare thĩ ngũhenie atĩ ndĩraka kanitha wa Njirũ njoe mbeca ngaikia mũhuko. Ciake cia kũnjigĩra atĩa? 50 ĩyo yaku rĩu ndamĩiyarĩ, 30 ĩyo yaku ndamĩiyarĩ, wĩra wa Ngai ndĩruta rĩ. Icio nĩ cia wĩra wa Ngai. Kĩbaũ kĩu ũrutaga nĩ kĩa wĩra wa Ngai. 10 rĩu ũrutaga tondũ ũrutaga ũkenete nĩ rĩa wĩra wa Ngai. No ngĩigua nĩ ũgũka ũnyitĩrĩre rĩ, no problem. Niĩ ndigiragia.
Bwana asifiwe sana. Ciringi icio 5 ũhothaga tondu we ũhothaga ciringi 5 hari ũngĩ ũhothaga 10 hari ũngĩ ũhothaga kĩbaũ hari ũngĩ ũhothaga 50 ciothe ciaturanirwo ciũkagwo mbeca nyingĩ nĩ cia kũruta wĩra wa Ngai na nĩ cia kũgocithia Ngai. Na Jesu ndaingatire kanitha mũtumia ũrĩa wahũthire tũhera twĩrĩ nĩ hinya amũingĩrire. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime ari na ithe witũ na Ngai amwĩke maũndũ mega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church. Na nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩwe wandeithirie kwambĩrĩria wĩra ũyũ. Ũmenyerere no ũgitĩre. Ndũneaga ndĩwambĩrĩrio haraganio nĩ mũndũ kana ndĩũharaganĩrie werũ-inĩ. Asa nitasimama kindete na ngũrire gũtirĩ mũndũ wĩ above the law thĩinĩ wa Theophilus Church. Ũguo ndũgetigĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tũtikionane rũciũ rũcinĩ. Bye bye. Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kũherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo. Ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Tuiguĩre tha nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya ni baba yangu, ni baba tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. Wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindarama mashikarama kuyantoro mamozia riba shikarama kuyantere mamozia rabi tuiguere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Pero cuguriganĩtie Ramacece gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekeria mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe
Ni bara yathirire kana ni kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana ni tariki 5 mweri wa 7 kuria shiro itu niyo Theophilus Church Jathaini, Gomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Hallelujah. Anyumba ya Israeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria.